wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord ya kuguthaguthira murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iria urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Gũkũ twina buroti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra buroti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Kuhe mwana waku muthingi murumu nikio kiheo kia bata muturire-ini. Ahadi School Joska ni thukuru wina muthingi mwega wa mathomo na thukuru uria urarumirira mutaratara wa Competency Based Curriculum niyo CBC. Oguo gutigirira mathomo ma mwana waku ni mabacirire. Twina irathi ciothe kuma playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6 na junior secondary school. Niguo gutigirira ni turaheana mathomo makinyaniru kuri arutwo itu. Twina laboratory, computer lab, irathi ciraiganira ciana gutari kuhihinyana, mugunda wa guthomera, ureithia wa nguku, riko, dormitories cia anake na cia airitu. Nige twi equipped wega ni undu wa junior secondary school. Oho arimu itu mena gwa kurara thukuru-ini. Woyani wa junior secondary school no urathie na mbere. Ungenda kwaraniria na ithui hura 0718 573 533 kana 0706 002338. Ahadi School Joska, passing on the baton of knowledge. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Farothi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Farothi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Farothi TV Partners na Farothi TV Diehards. Farothi TV wega umagana mucii. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Meria que mera wewe
Kiria ngatho nĩ tandũ wa wega waku, nĩ tandũ wa ũtugi waku, nĩ tandũ wa magania maku, we nĩ ũtwĩciragia nĩ tũrũmbũyagia nikio tuhete thasi bigi mwathani nigetha tuke twarerie ngoro itiganite tuke twarerie andu matiganite mwathani angi moritwo ni hinya angi marigo muthamaki megwika atia ni maundu maria maragerera no tumenya kiugo giaku kina mwihoko angi muthamaki maronete ta mangikua angi muthamaki maronete to matiganeirie no utoraga muthamaki nduri hindi ugatutiga baba muthenya wa umuthi ni tumenya kwina ngoro ikuhona ni tumenya kwina ciana igukuru tumenya kwina family igukuru no twerekererie rekera waku mutheru ari hamwe na ithuĩ twa studio no muthamaki kundu kwa hinya waku kundu muthamaki gwa kigogona giaku rĩrĩa muthamaki twari cenjerio rĩtwa kũri waku kundu guothe andu maratwĩrorera muthamaki na rĩ muthamaki moka gũtwĩrorera twatangathe hinya waku na wega waku arĩ mawĩra-inĩ mahotanĩre arĩ muthamaki me nyũmba-inĩ ciao arĩ me ngari-inĩ twatangatha wega waku na hinya waku mĩbango thĩ ya ngoma tũmĩre hĩrũgũra magũrũ maitũ twakania mwaki waku mwathani magongona mothe mamũcukani mothe matagĩrĩire nĩ twamakiria nĩ twamakanja magongona mothe ma thakame marutagwo nginya tĩri-inĩ nĩgetha mahũre na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakirie magongona macio mothe homa marine spirit maradi spirit mothe mama soneke mauruminati ne to makaja mothe to atangatha kafa to atangatha roirigo rwaku to atangatha roirigo rwaku mothe to atangatha hinya wa mutharafa turi hinya wa riukio in Jesus mighty name mothe to huthere tutikonda kwaria tu uge wa hatu wito mwathani reke tori uge waku uri umanete na mucu wa matuni ari hamwe na ithui ne to mukira meciria maku ne to mukira muthamaki ngoro yaku muthenya wa umuthi nugeta ndo baba ndokune marateithika baba ndokune maratarika baba ndokune marakinyukithio na njira nene twakwerekereria nigetha uthamake mwathani weke maundu manene thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wagulio tuka studio kuraura yana producer ataima hindi yakura ari na riua arekiraga heho no rute athondekire heho eno wega mbura yoka hakuhuri goka kandi tu wa heho yeja kaidi ndego ndahutio kiria ndemakoragwo no rugari yakwa yana riua tugathiginaga rugo na heho niguo kiria kumbe athondekire machine yake hindi iria riua riathira itekiria kuigua heho githemba kiu ni ndeko yahutie ndi mahoini oi akiwa kile kegekire no rume kwa ingi kugo ndi mahoini no hengisa ni ndecire nika heho ka ngai Thank you for the wega. Karibu sana. Thank you. Na tugacokeria Ngai ngatho niguo ate Kenya ni kuru. We iturokeire tene iturokeire na athi nginya na thitima yathi nginya na thitima nikio twacererwo by the way kugo poleni sana na ni ndi andu aria thitima ciathie ri agathia uhuthagira kanya kau huthagira ndi andu aria matonaga time koguo nie thitima cingiura ni ngoragwo ndi andu aria makoragwo mabangite maundu niyo akimakia twaria na ndeka cigana ona twarekane okay reke twetere thitima ciuke ndeka cigana kuri uthiete Thiete Kiambu Road igathie ri Maxsuits ngauma hau gathie Kiambu ko kwenyewe ngauma hau gathie Rwaka koguo ni ukinja thitima ni cioka ndi Rwaka na rĩu twĩre andũ aya
rimwe na rimwe mathaa nĩ magaga yes tondu wona ithuĩ nĩ ũndũ wa thitima ngai tũutilizaga thitima wega nĩguo ciora nĩguo wona kamwe ga kũguthũka harĩa ũterĩga yes na ngwambĩtie na TRM kũruta mbeca Western Union wega kwĩra na no gũthiĩ handũ hangĩ ndũnanjĩra gwa mbeca ngwambĩtie na TRM na mbeca cia client gũthiĩ kũruta Western Union kũndĩ na gĩikara mũno ndacoka ndahiũka Kiambu Road ona ndoke hiyo rĩu na hau TRM ndĩmĩrige nĩ ũtwara titi na rũgama no nĩ kũmũgwa kũrĩa ngereire no ayuha by the way nĩguo poleni sana nĩ ũndũ wa ndagĩka icio nĩ njũĩ kũrĩ makoragwo kumbe he makoragwo lunch break hĩndĩ ĩyo kuguo makoragwo magĩtũrũmĩra me lunch break mũndũ ũgĩtwo Beckham nĩ ndamuona haha poleni sana mũtikamake gũtiagaga ũguo icio ituga hingo ciothe to Juma by then ti Juma tondũ na gũkorwo mũthenya Sunday rĩu ndakũmaanisha atĩrĩrĩ ona no ũkore rĩngĩ ta rĩu ciora the whole day rĩ tiuma na choice by the way thio ndũ tũngĩka na nĩtũĩ nĩ show kũmĩbataire mũno nĩ show ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ andũ aingĩ nginya marĩ thirikari-inĩ na mone marĩa yari makuga ĩthĩ tũramũrũmĩrĩra kwanja he topic mũrahutia niĩ mũrahutia kwanja ta Thursday twakĩngire kwanja Thursday na kũrĩkĩre we no tũtingĩrĩte parũ tũroka kwaria topic ya kĩrĩa gayism tũtiraingĩra tũkamĩaria twenda kũhũrwo niki wa makadauga horo wa topic hiyo nĩ mũico topic iria ahunjia mararia ta meirima na gũkirĩtwo rĩera rĩkirĩte ahunjia mararia ta makundekanĩirio matiraumũkania no gũkirĩtie mũno mũndũ ranjĩrire barũthi ndũkamake nĩkĩ matararia nĩtũĩ kwanja arĩa maguo nĩ kwaria matararia nĩkĩ nĩ ũndũ wa he kĩrega makwaria tondũ barũthi ũngĩthio heo kanyama handũ rĩerĩ no kwaria koguo no ũkirio no ũrĩe kanyamu ũkire ũkaragia ta wĩirima na nĩmĩa sauce nĩ ciendagio ĩni andũ makĩendagia sauce ĩni tũhoere bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũingĩ mũno no Ngai atũteithirie no Ngai atũteithirie na harĩ hĩndĩ ĩrĩa weciragia ng'ania no onge gũtetera ũkore ndararia rĩu aga kwaria tucoke turore nako koguo nĩ kũritũ mũno na andũ arĩa mataũkĩtwo nĩ maũndũ maya ma kĩroho rĩ ngwĩciria marabatara mahoere bũrũri ũyũ hena andũ aingĩ mũno mena mũrigo wa bũrũri ũyũ menja wa bũrũri na umwe wao nĩ Bishop Ruth Maina koragwo kũrĩa Los Angeles na nĩ ũmwe wa andũ atuma na kĩoro rĩu rĩu koguo no wega ũkiuga atĩ tũhoere bũrũri ũyũ tondũ ndĩraimagine kĩũndũ kĩu in fact he mũtwaria nake ngĩũka ũguo anjĩraga atĩ rĩu barũthi rĩ tũkwĩra tũcarĩria athuri rĩu maraiywo nĩ athuri arĩa angĩ tũcoka tũrore nako David watheke ndarigwo rĩu kũmwĩra na bũthĩ kũrigana ngĩkwĩra ũcio ũrĩ roho wa mũbinga Kristo ndakurire horo ũcio ngũririka kũrĩa Daniel ndiugĩte mũbinga Kristo ndagoka ndakendaga atumia akendaga arũme na mimi kũrigana tukĩrĩ hatukiga mũbinga Kristo nĩ aciarirwo na ngĩkora aciarirwo kũ Rome aciarirwo Rome he mutumia Saitani akomire nake agĩciarwo no hithĩtwo America nĩ mũndũ mũgima ona kĩngera atongoria angĩ akaria atongoria-inĩ icio tongo hĩndĩ yake ya kumĩra physically tigakinyu no spirit yake nĩ move na sign ĩmwe ya spirit ya Christ nĩ gayism na lesbianism tondũ guo gwendaga tondũ menye agenda nene mũno ya Saitani nĩ ku break marriages na kũnyihia andũ na kũnyihia andũ that's the point tondũ kotarona ini urukurikana hindi gutwathomire Genesis chapter number 6 hindi ria andu maingihire thi niguo Saitani atumire andu akinigetha mathori iritu ria thaka maingihali in the book of Exodus chapter number 1 kama ndiko mugete atia hindi Israeli maingihire ri niguo Farao ajie kuruga tona toto hi so Saitani ndendaga andu makingiha endaga taru ndaga agenda ri kunigetha we gwikana kamwe tu na muingihia ne mundurume hatake mundu ungi tiga toguru iritu matina icio eris mekoba moho na lesbianism na toro uguo no mahikio ni akwao ni uguo o maregi anda ikiumaga na nikio ora kora nduka ici nda ikiuma maregi anda ikiumaga na toro uguo mari cia to daimono na kuri ha hiri mainene muno haruta godo gutinda ngegogota haha tha ici to online tuma haha mitambo ni gukwira handu hangi kundu kwi haha njui gukwira kwiri mainene muno na ni kuri daimono ne muno mutumia na ni ciranaga daimono ni ciranaga na ni fida gwotwana
koguo twana tu no twe twikio hau irima-ini riu tugafeed nyamũ ĩrĩa nigetha ĩthiĩ na mbere gũciarana. Na ndakurire hau nikio gĩtũma njũkĩre masturbation tondũ nĩmahota kũnyita hinya ũrĩa makoya magathiĩ maka make daimono na hinya ũrĩa ũgakora ka daimono gaka nĩ kawainaina. From there they can locate you and monitor you. Gũkĩra mwĩrĩ twanjĩrire we endaga thiĩ na mũndũrũme aiye hinya wake aũtwaraga iria-inĩ. Na nikio bũrũthi nĩgwĩka mũndũ mwatũrie ngĩmaka ndiĩ ndakwĩra ũhoro ũcio magĩtwĩra nuthu cia trust iria ihũthĩkaga ingĩ mathondekagĩra iria-inĩ hena ciao atĩ wamĩhũthĩra ũguo makamba makũnyita. Kĩndĩ hatũ nĩguo njĩkũrie ciũria kuma hau toko ndahũthĩrire heo akĩrĩa we aya tondũ menye niĩ ũngĩka mathabu rĩ nĩma wathũrire kĩrĩa we kũritũ nĩ koguo twĩ mahinda maritũ mũno ũtangĩhota kũmenya ũrĩa gwaikara rũciũ na koguo ona tũkiugaga rũciũ rwĩna Ngai oe na ndikana bũrũri nĩ onire kwahanĩkire kũrĩa kĩrĩa we Brazil nĩronire ndakoretwo ngĩrũmĩrĩra Rio de Janeiro ũrĩa marekire feast ĩyo yao makoragwo nayo festival ũrĩa marekire atĩ nginya gũkorwo na Adamu na Hawa na mathondeke mũhia mũnene mũno wa Saitani na Jesu atĩ akahũrwo makaina mera kĩrĩa manu mũtu macio makĩrĩa na andũ makaina no merũmagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno more than 40 million. Ũrakĩigua ndio nĩ nginya gwĩ kambuni ya gũtwara andũ ici cia tours and travel. Yes. Iratwarithia arũme menjaga na ĩngĩ iratwarithia atumia menjaga. Ni maũndũ macio kĩrĩa atĩ ĩretagwo naked what something naked something. Ona ndakĩmaka ndona njũrĩtie nĩ ndemete kũrora ũndũ ũcio andũ tatano manyandĩkĩire mũhunjia tũbundithie topic ya spiritual nakedness atĩ njega ya kĩroho no tuonaga ũũ ndiekũria he satanist wanjĩrire atĩ no matũgĩa na barũthi wamahĩtũka ũguo magagwĩka guoko ũguo atĩ gwĩka guoko ũguo rĩ ĩno nguo mamehumbũragia ũguo koguo angĩkorwo wĩ njega kĩroho nĩ makuonaga magagũcora ũguo gwĩka na guoko ũguo makona njega ya kana wĩ kĩroho to no korwo wĩ gũkũ no wĩna njega ya kĩroho magwĩka guo magakũmenya me ũkũgũtha makona wĩ njega ndarigwo atĩrĩ ona ndamũkĩra message na nguonagia my wife ini message ĩno maranjĩra kĩrĩa haiya kumbe nĩ maramenya ũkorwo thiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ mwandĩkĩte ũguo nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio no gũka topic ya spiritual nakedness nĩ tũgũka nayo na nĩkĩ ĩkocaga mũndũ age nguo thĩ ya kĩroho ũkorwo wĩ njega ya kĩroho. Do you know Kenya harĩa tũrorete yes twaga kwĩmenyerera maũndũ mamwe tũrona magĩkwo Brazil gũkũ makora gũkũ ona mekũrĩkũ nĩ magũkũ Kenya rĩ matekagwo ta Brazil andũ mareka mehithĩte mehithĩte aikona igũrũ mũhunjia we akĩruta wĩira akiuga arutaga andũ a kĩgongona rĩ nĩ igana me gũkũ matarĩtie na nĩ marutaga cirika igongona na matiarĩtie no mamũrĩga igongona matiarĩtie ũyũ tũramenya tondũ nĩ yaria na ena arata ake kwĩnao ararĩrĩ ĩni kũnjĩingĩ mũno ĩni ndamagwetire ndamagwetire koguo kwĩnao marutaga andũ igongona mũkarigwo nĩkĩ andũ makuirie ũguo nĩkĩ mũndũ agĩa nda akauma kumbe nĩ igongona rĩu no menye na nĩngwenda njarie ũbarũthi gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa thakame itĩka na njĩra ĩtarĩ ya ũngai ũmenye ngoma ahũthagĩra kanya kau ũmũthĩ kũngĩgĩa kana mũcemanio wa siasa kana kũgĩe maandamano thakame itĩke barũthi thakame ĩyo ti Ngai wĩtĩrwo ngoma teka advantage ya thakame ĩyo magongona make akamempower akahĩtũkia agenda yake na nĩkĩo barũthi niĩ mwenyewe ĩno nĩ personal opinion yakwa ngoragwo ndĩna guoya hĩndĩ handũ thakame ĩraitĩka na njĩra ĩtagĩ ndiguoya mũingĩ mũno niĩ na hĩndĩ ya waigua kwĩna maandamano ĩni kwanja kĩguguoya tondũ igua nĩ raithi mũno thakame gũitĩka hĩndĩ that's the point ta heana ngerekano atĩ nĩ kũgĩa maandamano arabu rĩ gũitĩke thakame andũ manjie kũrũa kũragwo no korwo nĩ mũndũ ũmwe mũndũ ũcio akua kĩ no me marĩkũ mũgĩtetĩre mũngĩthĩnja kĩndũ na ti Ngai mũrathĩra tondũ Ngai ndabata gũthĩnjĩrwo marĩkũ mũgĩte kĩgongona kĩu mwathĩnjĩra rĩ mwĩconnectaga na kĩgongona kĩu na ndũkariganĩrwo bũrũthi ndakwĩrire haha thakame ĩngĩitĩka tĩri nĩ ĩthahagia tĩri tarũ Ngai nĩ akenetio nĩ Kenya nginya thukuru mbura ona rĩu nĩ tũhoete mũno te imagine mũcokio rĩrĩ mbura yoka mũthahie na thakame gũita rĩngĩ ũthire kana nĩkĩo tũkũjoka rĩngĩ hana rwa kĩrĩa nĩkĩ tondũ nĩ twathahia tĩri na thakame gũitĩka so no wega kũmenya thakame ĩngĩitĩka na andũ mahũra thakame itĩka na nĩkĩo ngorwo na guoya nguga atĩ mũtumia na mũthuri mangĩrũa nyũmba maite thakame mwana ndibaro kĩhuko kĩanyu to thakame ĩyo kwanjia kũria against you
koguo no wega kumenya undu wothe kana wira-ini kana maandamo-ini thakame iraitika, you are raising a demonic altar, na demonic altar yo yanjige go fight against the nation. Umukarigo ndikikirathi na mbere kumbe thakame yo. Deule. Yes. Wanahemo doga hapa hata kuna program kwa TV wanaletaga watu wakiwa naked. Ona nigo ni hau hadu fulani aragwita Deule. Kathi kwa leo thaisho ninge tutige kwa watu akirwo hindi yake. Utoka bugana ni joli ya ciuria. Nako producer biriko ni blame. Turuora ile topic hiyo. Producer ndio ndio namuro haha. Ati no uririe. Aya, lakini jike ndeveligire haha joke tuigire officially na Reverend na ngomba gutuma hare ha go subscribe wabe make sure wa subscribe na to go subscribe utigire na wa join kugo guthi hare handikitwo subscribe o click subscribe ndio wiki ogwo thaici warikia go click subscribe hinya button ya notification bell na hau mbere ni ukuona handu handikitwo join ungiremwo ni ku join kugerera thimu yaku kana kugerera computer yaku no tukinyire kwa tukira namba eno 0712 80 90 89 0712 80 90 89 ndio ni ndu ngimena challenge muno ya kuigira hau kugungire mu ni gwika ogwo tuhurire kwa tukira 0712 80 90 89 ugire mu complete namba eno yo kuhuthira ni wona wa tuhurira kana tukinyira na WhatsApp ni tugutariria aria angi matarahota ku join uria mareka aria mahotete ku join jiremwe yako join go support Farodhi wa Thayo TV. By the way, watu kama member weno waetekera go support Farodhi wa Thayo TV kugo na igira huno ushagura lifetime membership Farodhi TV partner kana Farodhi TV die hard. Umwale maigirite ni mother ikua urigiria twike Farodhi TV partner. Joyce Goge ni lifetime member, mudogo ito Triza ni lifetime member, Jacqueline Taylor ni lifetime member, George Kihungi Farodhi TV partner, Grace Kengoli lifetime member, Grace Moss lifetime member, Irene Mwangi Farodhi TV partner, Moses Geruro Farodhi TV partner, na Kemili Sentu Wabui agera kwa tukira 0712 89089 ni lifetime member. So may God bless you so much kuri nyuo the mwitikirite gutwika ameba ngai wito murathime muno makiria ngamanyithio ni muthuri ugwitwo Maina wa Maryland ati Wednesday next week nitwa tugithie Investors Day kuri ari othe magurire beura twako tugithie kuri Malindi niguo tukamatwara muthenya ucio na magakuona ndege na kuri we otumite representative nijo ni gukimwira gokira tene tondu tugagithie tene muno makiria na koguo Wednesday atariki 22 next week niguo tugacemania JKIA na rema makirito horo wa wafici ni mukianire na wafici nigetha muhote minu hano hurire Maina wa Maryland 0720030721 kana warie na nabe wera go text ya wafici nigetha utaririo makiria oro wigi mithiire undu ucio korore mwega koguo ndo othe magurire beura taito cianyu ni nyumu na muthenya ucio wa Investors Day ni gakorwo ikeheano koguo weno uge kana ukenda mundu waku ne wakondu kenda na ugetumirwo hari uri na ni goka twina Kenya Movies Channel na riu niturikite ukurehera thenema cia Gikuyu wada huhu na gacaru niyo maroiga ku nigwenda wingire kure YouTube ucarie Kenya Movies Channel waingira wacaria Kenya Movies Channel igugutwara kuri channel yo natoro uguo tuona waingira o make sure no wa subscribe na ucoke ukirorera thenema iria cire ku na warikia gwika uguo gucokie kure kuri channel ĩrĩa ito ingi itu yetagwo Farodhi YouTube Shorts thino wa maundu maria maingi marabakohetukaga haha mothe ne marekirwo ku kuguo no hote kumarumirira ku Farodhi YouTube Shorts no wingire ku no tigirire no wa subscribe no horocio ukorwo uri mwega kahua kari okuo na karedio girigire na matano kwa ikoni wenda kahua kangi thondeka mahinde maku gakongerera mwiri hinya gakonine kunogerera gathambia thakame kareherie ginya toxins na gagathondeka ngothi yaku wege kanyoroka na kuhetoro mwega nigwenda hure na beno 0722 687519 0722 687519 nigetha wiyonere kahua kau na toro uguo tu uhote kuoda ukureho ginya haria kari na thengio kuri matumanite ginya kuma nja wa bururi kuri mudane anire nigetha gathio kuri digane Seattle I think so igawa kana gathiete karathie ginya Seattle uri kana kawa kana international ko imago na nja na karacoka kuku ne kega wow ando wa Konza Sinai Gardens Konza tuko na Alfred tukirikiria tafarire no na negothire rathira by the way
tutigetie broti less than 30 plots should be around 25-26 ciathirokera andũ ati university igwakwo wiroreire na maitho na andũ igithirie hauja toka inbox yako ya 0798008008 wabe witie mafu na witie bisha cia kuu Konza City ukwionere wabe urigwa atiriri we nä kä å reka å taigithätie ho tamaka nä å rehätäria I wish no umenye nä kä kä u maä nä tå rekärire tå rambatirie tawa next week tå gathiä kå handa mä tä by the way mbura nä yo ira mbura nä njirå rä u maä marä ona tå mekwamba gå ikara hau twambe tå hande mä tä tå hå thä re mbura ya ngai amaka ngai arete kuma ndä tå rahanda mä tä koguo tå gacemania kuu 0798008008 å katwarie na ngå ikä ria mabu karibu sana Reverend. Thank you. Yes bũrũri niĩ ndĩkĩrĩ mwega Nĩkwa. na tũreganĩte haha mũthenya wa Thursday na hena maũndũ twaririe mũno na maũndũ marĩa bũrũri tũragia haha Ngai aheanaga na gĩtũmi na tuga tũthia gĩkĩ kĩa roho na Ngai ndangĩenda ũndũ fulani wari hatarĩ na gĩtũmi na ndakorwo ndakwĩra ũndũ ũramakirie mũno na nĩ tondũ kĩrĩa makoretwo makĩrota iroto very strange kabisa mũndũ ũcio hihi mũtigaikarire iroto-inĩ tũtirĩkaire iroto-inĩ ona nĩ kwenda ajirogete topic ni gwena nyingiri ndutuike ndemo ndemo horero oro uguo ni turoka ndutuguka mondo cio mothe afuni yake ndukira makiri maundu mere maramakiri muno ni muthuri ndakuhete horo wake muthuri wirigite oka last year ni ndira muno tukuma last year okire muthuri ucio hena iroto tainya ndenda hena ngerekano arafu umuthi we urathikiriria oya karamu tondu umuthi ni ngwaria umuthi ni ngwaria na ni ngwaria meaning iroto nyingi muno ni ndaikiritwo na cigo cihuthira wega muno haha kabisa in fact ngwaria haha nginya ugenyongerwo ndagika ni ndandu teithia andu ingi muno na andu ingi ni mateithikite muthuri akiria atiriri ati aronire nyoka onire nyoka nyoka ingira ritho riake igithiririkira na thiini kiu ni kiroto kuma hau ritho riake rikenja kurwara kirora mwaka wa mbere mwaka wa keri akigeria guthondekwo kira ndawa ciothe ritho rikia kuhona akirona mundu ungi oketwarie nake ni tandu kiroto kiriku oka ngimure we na ndimuro ritho akire nyoka iyo irathukia ritho ogwe ingirire ri tobati tumingete yauma ni uguo bagenda tukihoya ruri aroka Tuesday rutari horo Tuesday no era aroka haje ritho ria honire nyokere no amerutire nurure nikuko na counter attack nego de furithe ge ginya hwai igucithe foro uthio ngiro wa baro tori ndugakome Satan yako na counter attack thini wa warfare na nitukinya Jesu atoria magerio hindi yageragio ri mandiko mugite Satan ya mutiro wa kahinda Satan no mutorie thini wa kihiko Satan no mutorie thini wa biashara gutigo gwa kahinda aikaranga coke oke tano nera menya one kana mundu uria rogamite no gwa rogamite uria hoyaga no gwa rahoya ekwaje ungi mutoria ri amba guthie hani kwani wamendo ka wike to ni akuwe indi ene kinya David atoria Goliath mandiko mugite brother Goliath yoke na ruhiu rugirweru romenya ro berere Daudi atonyire Goliath ruhiu rwake akimuraga na rugo kimutinia mutwe tariu ndure umaka mundu no okimwike deliverance yes no ne amenyerete kuhingura mirango koguo thina uria rasovu no usoveke acoke athira mbere nako no menye utigindu kirakaragia ngoma ta uke mukume ucoke uthio hingure murango ugatekete mutumia urandahire ndigwite ndakarite ma mutumia ndahire mwana wake agitwe ni maraho tukihoya turahoya tukihoya agituika biri mecoka agithithia mwonire ngoma aroka arandahire mwana ucio Tuesday agurukite aroyaga mutuku arahoraga ndo na miti kai guthukia muri mutumia wahorire thimu Germany akijira ronire mundu urehetwo kanitha-ini urahora ndo na muti hindi that's 1 month ago akijetwo ni weka deliverance ayo mundu rarehiro akire kuhora andu na muti no warugamirie uguo kiaria no gitorio ndo ucio no ni ahoraga andu muno rure mutumia ucio ndaramenya arahurira ira ndiamurikania na no ajite kiroto fulani na ni tori na kederi kana kiroto kiria rotete mwiri tu ahoraga andu na muti exactly oro uguo no uguo kurokire ahoraga andu na muti sidi henda wone kugwenda kuga no hoyo deliverance no kore modo maria magia na counter attacks na no gamenya we menyere counter attacks iria ciukaga so no imenye rukire kira makire frothi na tihagu ni mutumia uyu mena muthuru akitona maragiukite aranjira muhunjiru kuma hauria ndina thina mwingi muno ni taruginya mutumia koma agiteini nyoka ni arikirie kuma no ucio no athirire no ruka utatakiro kana njiregi mutumia ri arakorwo kiroto-ini arakorwo ni muthuri arekithio hiki nake na arekirwo bete kiroto-ini arekirwo bete kiroto-ini no anyita so na rero cio no muthuri
waku nake muthuri ri araneo coco mukuru arero we niwe uyu niwe mutumia waku kiu ni kiroto-ini koguo arokerire kiritwo bete na muthuri ahikithanio na mundu ungi. Now the funny part ni ati kuma hau mutumia thio koma gitanda ema koma na muthuri hare gitanda-ini akahorwo makofi na akagucururukio araigwa kigucururu na akahorwo makofi agakoma gite-ini ndekurio. Koguo in short farothi ru turaria muthuri arakoma gitanda-ini mutumia gite-ini na in case magerie muno ngai ingere gatagati mahane ta makuhaniriria mutumia kaje ko bleed hai kiuria na ni mutumia wakwa je ko bleed niki meaning already lekirwo sign ya covenant oti waku ni muhikithia na mundu ungi ni ndinga no mothe farothi ihiko sina bara ntando rigene hikithiro thino athia kiroho rigene kirwo bete teno ruri de how de ugatiriri reke to mundu wothe wikire to bete kiro to ni okay rehio choose ge hora deliverance mutumia sajire botige kana gakone ka meke 6 kana ka meke 6 karokire karanjira te ni muthuri agorire ki muthuri kiragoro nuketo na toragia ki muthuri kiragorire kiranjikira bete kana ate muthuri cio 6 years kana karukarero ate na muthuri ucio we ndokana hikene mundu ungi nini nigoka gukuhikia no ikare na bete eno ningakuhira wakinye miaka 21 so kiuria o ni mwana amakwo ewa miaka igana 6 ni ciana cigana mothe ciathokirio mathomo macio ni ciana cigana mothe ciathokirio destiny ciao to ni cia makirwo mwana already na bete ni amakwo koguo undu wothe arikaga ri control with that spirit na kwi andu mothe farothi mekorie mamakitwo uguo uria mekaga tio makontrolagwo muri ati niguo arekirwo mwana ucio njira mwana ucio nginya toyo nginya mathomo make mwana atuika stable nurigo mwana atuika stable nikina tikwenda. This life is more spiritual than physical. Na kio mundu mage mahanika tukari woneki gasakasini ka futhi ni ndira arabio guo engeri ro guo muri tugeru asa ni ndina igire bete njikiritu to no amera riu moimire muri wekiriru igire bete niki anjira mamire adira na marine spirit gwito gutiri gwathio kanitha ona rito na rimwe ndaicinie ndina raini nya ci hakuguru njikirito cia mark raini nya hakuguru njikirito guo ni ona ndakorera muthura kinjira ni ni mundu mugo wa gwitu akijira ko guturite nogo na metekiti horo majini ona mamuono wa majini ndiri horo Tuesday last week Tuesday no na retire una ni ngiro guo na ngiro ndikana nginya kanitha ni ndoka kanitha no ni murumagira mukiaria so ni ndirigwire mundu maria mwaritie ndoka kia hinya guy so meaning from the tokiaria haha kwena andu ucio turite uthamaki-ini uria arokire kia hinya nigetha tumukure tumutigithukane na bete icio na ki ati eragwo we tufati gutugata maroho macio kiria kiramakirie muno frothi ngejire kuri onde anda kwaria haha ni mwana kirumite nyahuru na mamu wao mwana kio ajire kwira pornography iria turaririe haha muthenya Thursday agiciria korero gwa imukeni ugu mukeni na ndaugire undu farothi aigi mataga pornography ni masetanist na Illuminati aigi mathakaga matikaga nyamu icio na don't forget any time we engage in a sex that's a sacrifice. You're making a sacrifice. No menya ni covenant you make. Sex is a covenant. It's more deeper. Ukero watu esiragia. Now the funny thing is ati we mwenye wale kora kinyeka kahinda arerorera tende mweroreire akigwa riko ni kwitheri mwana uyu akigwa tatukaniro ni kwirora arerorera kuma hau akeje kuigwa migambo ra mwariria kuma hau akeje korota kinyua thakame cia andu keje korota ona kiria nyama cia andu kuma hau akeje korota akithii uguo thite uguo riu agithii telefone iguru farothi to ni mundu muraikara nake uguo akauma mwiri ni agatiga mwiri wake hau agathii ko wewe ugatigwa na mwiri no we ni athii mwiri ni uraria ke mwiri ni yurite uguo kitu korora ni rakwariria asa ukono munome ukono mundu cio tekatia kono mundu cio tekara uguo akono retio ro uguo no ni athire na me mundu ti mwiri mundu ni roho ko muikara oramwereria uguo na hindi ndari ku ni athire ati ni ruma aramakagia he ungoiga ati akomagira metho uguo atuete gatoro ka munyi hindi uyu ndarathie kiroto-ini arathie real ati kuga ati onaga asomoka mwiri-ini akona ni uria ndi haria na ni uyu kuguo hena uria
na niĩ koguo he ũrĩa wĩ harĩa niĩ na niĩ rĩu niĩ ndũgamĩte koguo na agathiĩ rĩu nginya akerorage nginya mamu wao ona agĩtũra nginya akĩingĩra hau kanitha-inĩ ati aigua acarie kahiũ harĩa karĩ nĩgetha orage mũndũ ti orage mũndũ in short for twenda kuga macio nĩ maũndũ marĩa mekuo thino wa understand bara ya kiroho na nikituga waru ta kiroto gitigakomakie witigithukana na kiroto kiu ta ukena hinya muno kiambiririe faruthi Genesis tudome Genesis chapter number 40 Genesis chapter number 40 kiambiririe mirongo na muharu wa 13 Genesis 40 Genesis we haya maundu mekuo ona no gatongera nangi ona rucio Friday ona Tuesday magutwirorera umuthi maigue kurigana na maraiguire ona ureke moke mearie no taru hake mutumia na ndenda kwari nakio umuthi nduma haha atiri muthuru wake ri ni muhire muno ona kiumaga gathi na mena hake no ni renda mutithie nigetha ume kundu kou in short faruthi daisi turaria ciana nyingi ni cingiritio kou ciana iria ndahiro na ngahorerwo thimu cingiritio na nikio ni nderutire faruthi wikino yothe kone uri iguite ngoretwo ngeria uhoro wa kuhora ciana citu ni tando ni ciohetwo muno cikaingerio na nikio igua nginya maundu mamaroka mangeizim na tungikira tukwaje kuhoya hindi ya guthukire na gutire kindu kioru ta kuhoya hindi ya guthukire ta gwetera muhondo hindi arakua o tumutengeragie thiftari asa reke tuteithie thaici tufundithie andu tumere uria tubati kumenya kiambiri mirongo muharu kumetha na riri munene wa athondeki migate yes ona ati gutaurwo gwa kiroto kiu ni kwega akira Yusufu atiriri niona nie ngirota ri ni kuona nyonire ikabu ithatu cia migate mieru mutwe ndicikuite o mwenyewe ni Yusufu na chapter number 40 Yusufu ejera na ikio jera ni undu atekite no akora andu eri Chief Baker na Kabera Chief Baker ri auma na kiroto giake marotirio tukumwo mari eri agikora kionana maigia muno kimurio ni kigatuma kugie kioguo akimuria na kimure he ni ndaya otire akimutari kiroto na soka gitaura agitauro kiroto kiuko ni kiega uyu waruga migate ri kwa muthamaki kamuthorera migate ri aiguo ni kiega kiugo ni kuheana kiroto giake riu na kiroto giki akiheana ugiri atia na riri gikabu kiria gikurigitie iguru gikurigitie iguru kiuma na migate ya mithemba yothe yes ithondekeirwo Firaoni nacio nyamu cia mathagu ikamiriaga iri gikabu-ini kiu so nigo arota na ikabu ithatu no ge gatatu ri akoro ne gikiritwo nyama no na nyoni cia riri-ini ikiria nyama icio na ni hode na mbe huti horo nyoni hanini cigana ona kamuri thite karas naki so niki kiratu niki to mawone ginya kiratu ni ona nyoni niki kiratu matando ni ona nyoni no nyoni iri ona ri onda ikiria kirege yake no tombe tutkania faudhi undu watiriri mundu wira wake waro wakuruga migate no ni ona gikofiga gatatu ri ti migate tu ni kira nyama no na nyoni iraria nyama haya turikeri hau turikeri hau iguru ria mutwe wakwa Yusufu agigicokia kiuga atiriri utauri wake ni uyu ikabu icio ithatu ri ni mithenya itatu ikabu icio ithatu ni mithenya igana itatu moira wa mithenya iyo itatu ithire ri mira mithenya iyo itatu ithire ri Firaoni ni gugutinithia mutwe agucuria muti iguru nigue kore yake nyoni kore yake nyama erutho andu ithatu ni ugucuri muti iguru arafu nyoni ciake nacio nyamu cia mathagu ikuria nyama ya mwiri waku gwikuriaga nyama iria gikabu-ini ati nake nyama yake ni kurio na ni after nduko cigana ithatu tona ikabu ithatu ndenda riu kuonia haha so koguo nyoni iria cioka aciona gwatuka nĩ gĩkuo na nĩ nyoni tuona gwatuka nĩ gĩkuo Mathayo 13 mũhari wa 4 Mathayo 13 mũhari wa 4 Mathayo 13 mũhari wa 4 muhuri wa mbeu agithii kuhura mbeu na mande kumugite kihura mbeu hena mbeu cio gwire mukira wa bara na mande kumugite nyoni cia rere-ini ikenjia kuria gutiri kiru farothi ta nyoni cia rere-ini cenjia kuria kiria giaku Walwinya na riria ahuraga mbeu imwe kigwa thi mukira-ini wa njira na nyoni igithie igiciria koguo nyoni iraria ki koguo ni ona nyoni ciraria mbe muhari 19
mweri 19 mundu aigua horo wa thamaki na ndamenye gitumi kiaguo hindi yo uria muru okaga akamajire mu 16 nigetha manyite 18 ni undu ucio ri ta igua ihoro wa ngerekano iyo ya muhuri mundu aigua horo wa thamaki na ndamenye gitumi kiaguo hindi yo uria muru okaga akamutunya kiria kihana koguo mundu aigua ki uhoro na ndaumenye ndautaukwo uria muru koguo nyoni ri arigithania na ki no uria muru no ti nyoni ciothe baruthi cirugamagira saitani no nyoni nyingi ndiko kwa horo wa nyoni nyingi irugamagira saitani na andu ingi marotaga na nyoni andu cio magia kuhoyo muno ni ukora ija mecira mo makiura kana makiguruka ni ugire pasa mora gitura tengeragio ni nyoni tori na kia atengeragio ni nyoni ona kio gimatengeragio ginya ni nyoni physical tiga spiritual matengeragio ni nyoni ginya ona rigo ahia ni testimony kigosho in fact iyo ni testimony ile atumire nguthu hindi ya kiri ya nguthu na ni mukaini umwe guku Nairobi ukawa wi ngumo muno hindi ya rutaga wira kuo ri akoragwo ni kanyoni wabici yake agaikara wabici thiini agatirathi akauma nja agacoka kario hau gacoka hetha kare kinya gathii rucio gagoka the same time Faruthi ti nyoni ciothe cia Ngai whether ni physical kana spiritual no enda kuri nyoni ria okite kanitha-ini we ti nyoni ciothe physical njega he njoru so no neno haya Kĩambĩrĩria 15 Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 11 Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 11 so nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria ikaro hau nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tutithiĩte handũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tũgũtarĩria nyingĩ mũno tukiuma hau ũkorwo wanyete tũroka nginya Karas tũroka nginya hau Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 11 nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje nake Aburamu agĩciũmbũra na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa ona kinyi hau so Ibrahim arathondeka kĩgongona na Ngai no nyoni iroka kũ akĩũmbũra nyoni icio na bũrũri rĩrĩa tũtikania andũ matũthikĩria haha nyoni icio thikũrĩ tũgĩũka thĩ ya kĩroho itagĩrĩire tũciũmbũre nyoni icio tũciũmbũre tũregane nacio nyoni icio tũcirige tũikanje Samueli wa kerĩ 21 mũhari wa 10 2 Samuel chapter number 21 verse number 10 Yes, Samuel wa kerĩ 21 mũhari wa 10 nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria 21 mũhari wa 10 yes nake Rizipa mwari wa Aia akioya tama wa ikonia akĩũtambũrũkĩria hau ihiga igũrũ magetha mambĩrĩirio o nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura ya mũirĩire yumĩte igũrũ nake ndaigana kũreka nyamũ cia rĩera-inĩ ciũmbe igũrũ rĩa mũthenya rĩao mũthenya so in short thĩinĩ wa Biblia rĩ nyoni nĩ cigwetetwo mũno hatareke ngoma kĩva cikoragwo handika nĩ ũmwe Faruthi nĩ ibuku rĩa Koherethu 10 Ecclesiastic 10 verse number 20 ha nĩ hega Ecclesiastic 10 verse number 20 rĩu kuma hau nĩgetha nyambe nyingĩre iroto kadhaa ci haha gũtaũra cigana ona meaning ya nyoni kara tũingĩre hau 10 verse 20 ndũkanarume mũthamaki ona atĩa ndũkanarume mũthamaki ona atĩa acokera ndũkanarume mũthamaki ona atĩa na andũ mamuruma okay ona kana ũmũrume na meciria maku ategi ũmũrume na ona kana ũmũrume na meciria maku ona ndũkanacuke itonga ĩrĩ nyũmba yaku ya thĩ ucuka ki itonga koguo mandĩko mo itonga nĩ icuka ũcio nĩ wa ngoma mbeca icio ti cia Ngai ndũkanamũcuke gĩtonga mũndũ atũgatiga kũmũcuka thima hau ona kana ũmũrume na meciria maku kana ũmũrume na meciria maku ona ndũkanacuke itonga ũrĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ ndũkanacuke itonga ũrĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ nĩ ũndũ nyoni ya rĩera-inĩ nĩ ĩgatwara mũgambo no ĩtware mũgambo so nĩ kũrĩ nyoni citwara mĩgambo ati ona iria irĩ mathagu nĩ ikaheana ũhoro ona iria irĩ mathagu nĩ ikaheana ũhoro macokerere hau so nĩ ndakũria atĩrĩ Faruthi kũrĩ nyoni itũmagwo kũmonita na gũthikĩrĩria koguo no warie ũndũ ikinyie na nĩkĩo na thĩinĩ wa nyũmba nĩ gũtũmagwo nyoni
as a monitoring spirit. Koguo yo yakoragwo uyu igatinda hau yo monitor. Ni ekire ku monitor. Nyoni ikigiuka ha barothi nigetha monitor murabanga na andu akwa wira. Ugikora mukehingisa na tikwenda ni nyoni irathikiriria. So nyoni ino irathikiriria gatwara uhoro. Kwa nini gatho guke tasoga rege ndo igura hau. Te ndukanarume muthamaki ona atia. Ndukanarume muthamaki ona atia. Ona kana umurume na meciria maku. Ona kana umurume na meciria maku. Ona ndukanacuke itonga uri nyumba yaku ya thiini. Ona gatuge ndukanacuke itonga nyumba yaku ya thiini. Ni undu nyoni ya riera-ini. Ni undu nyoni ya riera-ini. Ni gatwara mukawa. Barothi ya andu aramakia. O muruma na meciria no nyoni no itware uhoro. Meciria. Werona ndukarume nyoni ti ya kawaida. Nyoni wamuruma tigoguo oramuruma igitanda-ini no ni atwara horo na mutigarira mundu ona ringi we wike niki aituaga na mecicio na tia ngai kwaje tigoguo nduku araigire ri itakiri ya ngai ngari araguri ni ya ngoma na no we wike na gitanda-ini na oramuruma ku gitanda-ini no nyoni itware horo so ndio kona monitoring spirits ni kuri monitoring spirits maroho maratu mokaga no tonyoni monitoring spirit no kore huhu nikigwa kinya ndo makora he huhu yo kaga ndakoma igathirukira mutu uguo huhu yo na toro uguo monitoring spirit no kore tare huhu na koro ni nyamu ya thi koro ku nyumba tigo kako igathikagiriria ure mureka so ugithoma pio no igore mandiko mugite ati haha nyoni ni ratwara uhoro na ni mbiga na muthenya wo muthi matwaraga uhoro ni mbiga na muthenya wo muthi uhoro wa maragia no ndo cio gakinyio ugabangaga maundu no ika monitor na gwera monitor physical no monitor spiritual na ni kwenda faro tucothererie nyoni na njira uriku irugamagira keiroto-ini na tando kwena maundu maingi muno ngithoma thini wa Biblia nyoni irugamagira so no ngithoma Biblia ni tona nyoni heno ndu iragwetwo ni tona nyoni heno ndu iratarerio na ni kwenda wera tuthikiriria guhutirie na njira ya uriku nyoni irugamagira ki na nyoni thini wa iroto irugamira mundu matiganite no ndo wa mbere nyoni thini wa kiroto ni irugamagira imaginations aiko heno ndu reciria muno no wone nyoni ni rakone imagination ciaku ni ati ureciria imagination undu akere barothi nyoni ni cionanagia wendo ndigwa andu makironto nyoni twendanite cionanagia wendo no hoke nyoni muthemba kurigana muthemba uriku ko ironania kwina thayu ni gukwagira gwaku no guke nyoni ironania tiri kwina gikeno gwaku no guke nyoni kuronania ni gukugia gikuo ni hoto kutokora nyoni icio ciothe guke nyoni kiroto-ini urero ku ni gugukuo anoko ni thonjo kana thorio yoke kiroto-ini na yoka na tuga iroto cioka nigetha ikwani nigetha undu ucio hoyo na kwenda bũrũri mugaga atiriri niyo na kiroto ndo na kiroto uria mwega mama mandohingaga no uria ndona mũru kiroto-ini ni guhingaga ora he maundu rega kuga atiriri riria mundu arotagia na mbeca nyingi ucio nduhingaga no na hindi arota tari niguo guthukaga muno guthukaga muno nyoni ni irugamagira fears cia mundu ni irugamagira bad luck na bad news na evil calls kwe na evil calls ni cionekaga so ici ni mufano ndakuonia na ni kwenda tutherie ungiona nyoni cigana na kiroto-ini ikurugamira ki for example bũrũri haha he kindu nyandikite haha no ne nyoni ukorwo kioni hana rugendo rathie he nyoni ungiona wonio hena mwihoko thini wa maundu maria wenamo takego hegerekano tu futhi ungiona nyoni njuge ni ndona ndina irio nyitete uguo nyoni igioka kuri irio iria no kore kionania maundu meri either saitani nenda ukinyira kirege gĩakwa kana ni ugucererwo ni mugethi nyone ndina irio ciakwa irario ni kanyoni ona kanyoni karoka kure irio ciakwa ugwe no wirwo kiroto-ini kwina mugethi uguka rucio nikio rarota irio ciaku ikirio ni kanyo ona gati na bara no ngiona nyoni igutunya irio uguo menya hau asa magetha maku na kirege gĩaku uragayana na maroho matagirire na no kone ki murimu gĩuka kirie irio ciaku no kone githano fulani gĩuka kirie irio ciaku nikirona nyoni ikiria ki ikiria irio so iyo ni meaning imwe so ngerekano weke bũrũri no one nyoni ugifidi nyoni wina nyoni uramihe irio oye ni uramihe irio kuronania he mundu uguka uteithie
Okay. Taru Frothi taru we no rote taru no rote kiu muno. Taru muteithanie muno no rote ukihe kanyoni tu irio. No rote ugikiri tu fefe uguo. Ngai arakurehe mundu guka na we no kumuteithia. Nikiro to kihe tu nyoni ki. Wow. Adike ni kanyoni kihoda hayaga irio. Aya. Riu ne physically. Hau ndikara Kasarani na ndamenya no geguka. Koguo ndagaitagira mucere hau dirisha-ini. Na ndia ukoraga. Na akiona before nyumite gako gokite. Gakare na gagathie. Na no gagoka rucio oko. Riu ne physical atikirote. We no woni ugo Frothi. Ona kiroto no rote no nitanda guteithania. No ni ukiheto nyoni irio. No wone kiroto ni ukiheto nyoni gutwikeria mutu. Korona nia we no ndo cio guteithania. Ona we mutio na hena ndume gukomateithia. Frothi ungiona nyoni iroka na hani hega muno. Ungiona nyoni iroka kuri we. Urona nyoni iroka kuri we igoka. No na ndiraria urona yukite, ande na bara yukite ugu. No korokero hena ndumiriri guka njega. Okurehero. Rigi toko ni wira urathite gwiki application he ndumiriri njega guka. Yona kanyoni kau karoka ugu na gatina uru. Karoka gakuhiririe ugu gokite ugu hariwe. Ona gokite ugu kiroti ni gakuhiririe hariwe. Hena ndumiriri njega guka. Riki undu uri rahoyagira hena ndumiriri kuigwa njega. So no nginya menye kanyoni itu kana atia. Ungena nyoni ndihie. Kana ihande gwatitio kanyitu gwe menyerere. Hena kioho marenda kurehe. Na no korokio ni mutoro ku ni muhete kanyoni kau. Na hena handu ko marenda gutihia gwikira ironda nikio urona nyoni ndihie. Kana njohi. Koguo kohoera undu ucio ndukawacio. Ugiroto urigicirio ni nyoni. Urigicirio ni nyoni. Na nyoni icio still na bara. Bado wale ti ndomiriri njuru. No ngiona sina bara nawe. Kwina ndume gukirira. Okay. Regana no undu ucio. Ungiona nyoni ikirekia ni gutherema. Multiplication. Ungiona ikirekia. Ungiona ikomereirie urero weterere. Tugakona ihenya. Tando stage guturikia ni gukomereirie hena time ya waiting. To no cione no cione ikomereirie kiroto-ini. So urero atiriri gutianjetie guturikio. Koguo hena time ya kubrood. Koguo rege hangaini ana guturini hanini wambe wetere hanini stage ite no ngiona ni ciaturikia. Kana kio nio kirae na kio. Kana ya jendo rai nayo menya jendo yo ni gukinyanira. Nikio ona igiturikia. Nyoni iria. Ona tonya ona nginya ngoko weturikite tucitu ingi muno. Ona hau no nyongerere no ne nginya ngombe igiciarana. Ona nginya wina ciugo nyingi ngombe iciaranete. Menya ni ugutherema. Kuje kwina kindu mugunda. Kana na kabuni yaku ni ugutherema. Nikio na cingihite, nikio na cingihite, cigiciarana kurania hena gutherema guguka. No ko ni gukomereria. Kana ona ngombe ni ina ihu. Urero time ya waiting ni period ya waiting nikio raharirio ugu. No ni gukurigana nikio turatariri ni gukurigana kanyoni kariko. Bebe ni gukurigana. Na ni gukurigana kanyoni kau kena kareriko. Ndio kuna nyoni ciginya he kanyoni gakona kara ya green na black. Ini. Kwaje ungiona nyoni igekuhura? Nyoni igekuhura. Kuna niru hena bare gugukora. Hena bara igugukora. Hai undu cio Frothi wa fata mwana gwetwa wa nyoni hane getha andu manyite hari. Ungiona nyoni irathiruka gwaku nyumba uguo ni kiroto-ini irathiuka nyumba yaku uguo hena monitoring spirit ciro mugoku thutha. Kiroto-ini wonaga nyoni ciukaga tu no guthiuruka irathiuruka gundu kuri irathiuruka urero ati asa hena monitoring spirit irakuma thutha. So kaja na ndikiro irathiuruka nyumba yaku kaja undu ucio regana naguo. Okay. Ungiona kanyoni kunyitite ni komboka ni gathie. No gukanyitite uguo ni komboka ni gathie no kumaanisha maundu meri. Hena kindu regwateire na no ufutwo wira kamodo makono mathuke kana hena murata waku very close to you ugukua. Ngire kindu kunyitiri go nigia thie regana no ndu ucio kaja. So no kore rigi ni murata waku kana mundu wanyu ni athie ni ubuka. So regana no ndu ucio na tugandu wega ni tugire atiriri hingo ciothe thiini wa kiroto rora mood wa kiroto. Ogino ndo sino akora kari murukano wa gukenia. Undu ucio no guteithia muno gutaura kiri urarota. Ko no nginyoro atiriri ndirarota na mudireko. Kana undu uri agora niki. Ogiona kanyoni githambira ruini. Kanyoni karithambira ruini kana thambira kuria ruini. Umenye maita maingi nyoni citikorwo ati kuria ruini githambira. Nyoni maita maingi ko guku ikiumbuka. Umenye he maundu marenda ukathira mutoro waku makuri risk mutorero waku.
so hoera moritu mekuria regana motu macio okay na kanja motu macio na nikyo ngai arako ni modu macio mothe so ndenda kuhena tu muhiano wa nyoni so ungiona na ni nyoni ya black igioka nyumba-ini yaku na ya njiro regana roho wagiku nyoni njiro nyoni njiro regana na roho wagiku ungiona tu nyoni twiri kiroto-ini turathaka uguo na korwo wi single ikugia modo okay yetu nyoni turathaka uguo ni ukugia modo nikiguo tunaga andu mendana modo metaga lovers okay koguo niki nikuo uronio uromererio na kiroto kiu uguo turathaka ni uguthaka na modo waku na nari kuna andu mehagora tondu ndamenya aingi mehamatura ni singori ni singo haha ni hoya na ari korwo urotona tugithaka nigetha utige gukua ngoro ugie na hinya no konera tonete ni gukwagira konera tugithaka tugithakania uguo tugithakania uguo umenye hau maundu ti moru na ni gukwagira ana konera tondu muhoko no kori hi ni mundu uri rekete ati ni rekiri ati tigana nake ndugo uguo ni tandu barothi kwi mundu utiagwo ni mundu ukona ta mutoro waku wathuka ungiona nyoni ikirathu kuna andu maragubangira uru nyoni irarathu hena andu maragubangira uru yana na undu ucio no ngiona nyoni ikioho kana ikihingirwo handu ringana ni mundu uyi wimenyera kuna andu maiguhu betray kuna andu magioka magukunyanire thini wa maundu maria ureka so gubuthi ndĩracũthĩria ngerekano cia nyoni nĩ nyingĩ mũno ndĩrenda gũcũthĩria ũngiona nyoni handũ nesti-inĩ yayo ikarĩtie ũguo ĩtena mũndũ gĩtara-inĩ gĩtara-inĩ kwĩna thayũ kuonekana thĩinĩ wa nyũmba yaku kwĩna thayũ ũkuonekana thĩinĩ wa nyũmba yaku so bũrũthi ũngĩrũcũthĩrĩria na wone rĩngĩ nyoni yũmbũkĩte na igũrũ ndĩreka yũmbũkĩte na igũrũ nĩ ũgũtherema oguo rona kiumbuka niguo maundu maku mekonje kwambatira ici ni cia nyoni so kiki kia muico gwete kia nyoni bũrũri nigetha nyingĩ tondũ kwĩ mĩthemba ya nyoni tũkũingĩra haha ũngiona na nĩ hega mũno nyoni ikĩrũa nyoni igĩrĩ ikĩrũa nĩ wanini hoera ũndũ ũcio mũtikanji kũhũrana mũtumia kana mwendwa waku kana ndo very close to you makore makianjia kuhurana regana no rucio mahoere na tangathe mwathani ngire gatagati na tangathe tu wega wa Ngai umahumbire so frontire kenyigire karas muthenya umuthe ithiria kwa ndenda kwaria maundu maingi na ndu mumenye nyoni ni nyingi muno na maundu ma nyoni ni maingi muno ona wa roto kuitwo ni nyoni ya ta ngari Ade ndara ta gwitwo ni nyoni kio tukega muno Ngai mwenyewe ri thiini ibuku ria Ndama 19 ri akerigithanite na nyoni ati nie ndamukuite na mathagu ma nderi erigithanagia akuite na mathagu ma nderi ona toro uguo mariko mugite Ngai atuhumbagira na mathagu ona akerire Jerusalemu atiriri o tori ngukomagiriria ri niguo ndimuhumbeire so Ngai ni erigithanagia na nyoni icio da summarize ndigwetete nyoni tando nyoni eminingi to ndigwetete dutura ndigwetete ke nyoni na nitugugweta hau no gitumikire gatuma njuke handengere karasi-ini ri nito tuhutirie ngari na ngari ri no one kara fulani ya red ya yellow ya brown ya kiria grey iramaanisha atia na toro uguo nyoni ya kara fulani iramaanisha atia so nikio gatuma ndengere haha karasi-ini na karasi-ini nyingi muno no tugitira haha ni mukio konjeru ha tugikiuga wadanda karaisi-ini maciwe muno koguo tuhota gukora haha kara nyingi ona gutingikati no twende gucuthiria kara fulani no uria twiciragiria tiguo uria twiciragiria tiguo Fundi katonjeri na kara ya blue kara ya blue ri ni common muno thini wa Biblia in fact ginya nguo nyingi cia Ngai ciekagwo na kara ya blue ona hema ĩrĩa ya Musa gũtũngana ũrĩa yakagwo na kara ya blue ona nĩ nyonaga poster nyingĩ cianyu mwendaga blue na ona ũtungatĩri nginya nguo cio ũtungatĩri ũkoraga nyingĩ cia blue ona ni nguo nyingĩ nĩ nyendete ci cia blue ona ni mwenyewe nĩ nyendete nguo nyingĩ mũno ci cia blue ona mũhiki maingĩ ona ithi nyingĩ nĩ cia blue na kara blue rĩ ti njoru na nginya nyũmba
kara buru ni njega muno na ni nyendete buru kara yakwa kwa buru aya ni buru ko tundo tuingi ndana gura nyumba ko rani to ni hau ni hega buru to hana ona gatauru kare ndiura nako no ka buru hau ni hega buru rogomirie maruta mana ondo wa mbere buru ni rogomirie revelation is a car of revelation as number one ondo wa kene car ya heaven rogomirie musi wa matu ni heaven is a heavenly car kai rogomirie heaven ni kai rogomirie communion ogero ta buru iyurite nyumba nigo kugia na horo wa gwatanira njega muno thini wa nyumba njega muno buru ni kai rogomirie grace of God rogomirie wega wa Ngai ko ungiona kare ya buru na ngari ya buru oroni maundu either hena ugurio guka thini wa maundu macio maku biacara-ini kana utugata-ini waku hena grace ya Ngai na no koko manisha igoro ni rekugitirite nikirona kare ya buru na no nginya na nguo ya buru no nyone kanyoni ka buru era maanisha ugu nikio tugwa athejeri Ngai nguo cio cia buru kambari cio cia temba na kuciere cia buru ona matu no ma buru so gogo kare ya buru ti kara njoru na no ni gukurikana ningi buru ni okena negative tado he buru egioka ikoniona depression mod andu ingi mena depression ni maratwa na kara ya buru muno kare weke frodi gora sudi ne kara ya papo kara araguma nyane kuma na thutha maigiti tiganaga na buru papo ndona kana ndiri kwa kunyirite papo good ona ngirike statement yako ogeria horo wa buru ngirite nginya poster nyingi iria ndirathoreka to ndutite wira wa printing hira ira yes ahujike mai sisaga njikire buru na papo acio ni andu maramenya in fact ngithoma vasi nyingi kuna vasi nyingi muno nginya mutharafaini hare Jesu agitora mutharafaini thini wa jore kumonekana muharo ingi ni rona ekiriro kiburu ikugia kia buru ndetoro ya papo na bado still isi ne kara iria staga thini wa tebanako sia papo kara ya papo yogamire modo maigana ona gwenda gweta maundu mbere number 1 is a car of kingship ne kara ya thamaki kingship and royalty is a car of the kingdom so ado the all the maki ni marotana kareno Ngai akienda ukonia mwenyewe wina thamaki wina dominion wina mamlaka ni rotana kareno tikara njoru ni kara njega muno in fact ni wa Biblia ri mundu wothe wina ran ke iguru ri ni mekera nginya kara ici ya papo mundu wina ran ke iguru tando ni rogomerera uhoro wa authority kingdom very very important so ni kara ya kingship koguo na ithuĩ tũrĩ thamaki koguo no wĩkore ũkĩrotana papo but still ndũkariganĩrwo kwĩ mũndũ ũngĩ tau no one mchawi ena kara ya papo that's false authority or false dominion or oppression irageria kwĩhanania na ndũkariganĩrwo kara ĩno still nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũtonga papo nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũtonga and power mundu wothe wina power ni rugamagirira koguo no wega muno umenye undu ucio kara weka gwada ucio ni kara ya red urunde mwe kunjira iyo no iyo irumanagirira uguo kara red ni njega muno kara red farothi na one to ni rugamagirira brand koguo na no wega tunyite wega muno kara ciothe gutire kara etari positive na negative side kara ciothe ni positive na negative side tando mutho ni kara ya red kare ya red no kona mwana mwega na mwana muru mwana mwega no yonanie thakame Jesu Kristo ni rakugitira henda igogo nere mutarafare kugirira ya kugitira tando irarugamira atonement or sacrifice of Jesus but still kare mwana wa positive ri kare ya red ni rugomagira anointing still ye ni rugomagira anointing still na bado rugomagira the wisdom din wa bara no mwana negative no umione tuga no ginyorere mood no umione emanishe kuna thakame gwitekanga kwa ndo mekuragwo tuzire ni kara ya thakame actually na kundu kuigi kuna danger yes kinya arama cia fara maiki hudagiro red that's the thing koguo ena positive iba kitwara na gauru yekagiro red na buraki ado only ogwati koguo no wega tumenye atiriri no turuge kure mundu murakari muno ni rugamagira ginya marakara andu arakari muno mona redi kabisa itoke twakiwa ni rugamagira ginya thakame na togo ugo ni rugamagira ginya danger ko heno ndu mu ni rugamagira na still ni rugamagira destruction ngiyege ndako ni kuna destruction ni roka no ne kwanyu gukubiritwo na kare ya redi kuro hore kukwanyu heno ndu muru roka wa guthukangia destruction no ne kare ya redi
kare ya white ri rugamagira ki iyo ndigwiciria iyo na brouthi no togicokio nginya kiu nayo that's the thing ni rugamagira purity ni rugamagira righteousness oguo rauga ni konagia kundu kugutie na kiria na maundu moru kwina thayo no ruri white ni rugamagira nginya hinya wa roho muthuru wa Ngai kiria komodo no gomete no thingu no ne mundu kiroto-ini na nguo ya white no ne nginya nyumba ya mundu ina ya white so kare tikaranja ona kanjo nyingi cia hunja baditiaga white by this tiaga white nyingi dominateaga white na ikongero blue na purple kwaja na ona cia rotiri ome ndingiaga white rosia white ona ile bairia main ni white meja no rukieke ari ehire maikera nginya papo ari maigua pure nigura ndenda kwa kireba ini ukoguo kire kara ici ona cici witu ri he ndienda kwa kireba tondu onaga kuri new makatoria kuringana uria na maikarite nuria metigirite na fothi nduru wecida kwa kireba asha aja ndiende ngora hau tondu cukuru ya nathomeire andu kuruta maruta na tigwikira riu ucia makinjagiria kiria acio nginya kirathi kiria ndanaingira tari class 8 emwe kuthoma naka warutire form 4 hemu githu thoma naka warutire dini kinya no hana munafi tukakumuna fi kare ya buraki kare buraki by the way kombire gikuo death ndihana wega buraki ogo visio ona utamiwi ni rokomagera gikuo no mwe no kokero wamera gikuo ugira mundu na buraki mundu ucio maragubangira u no uragukora ngiliwo kinya men ni ya buraki Duazi nduge na kana no makwena iguru tata bonjire tiriri relationship ya kareno ya black na red na saitani ri ciukanagira ha ini nona kareno ya black rogomera ki rogomera death rogomera spiritual brightness tando no mekona andu madogiona rogomera evil modo moru rogomera ngaragu so kungikorwo ni kurenda kuoneka ngaragu no wone kareno ya kiria ya black haya rumanyere dire ne ya sacrifice no menye goma kiria ndete ni no menye bado still ni tugire ni rogomera thakame koguo goma ni ndete karaisi muno tondu riri heo ndigwite tiriri mundu akiuga ati kanitha-ini gwake ri ni avoidaga muno mundu ukekirite braki thuti ya braki kana ta ya red agahe kaundu kahanikite na andu acio mekirite uguo koguo ndamenyire makimwatak Frothy kitu gya tiriri na kuhindu kwahanikaga uguo no ndungimitwa doctrine tondu no guke agent kanitha-ini for example tone to sign Frothy tugira mundu agika site does it mean mundu othe weka uguo no agoma acha kore ungio no reka uguo ndo ni meaning that's the thing kwe mundu reka uguo na meni meaning ki koguo ndungi ko uguo tuke tondu weka uguo wa ngoma tondu kwira tu sign tu ona toro uguo kwena nguo ciikiragwo ni my agent na Frothy no thio kuna ndura memenya no mikire ndira gutira tuka we agent for example gwikira thuti ya black ti mehia tondu twikiraga oni ndi ona ko ti nyingi ragadi rako nira kwa thuti ya black ndi gwetu na gadi rako na wikirite no tikuga niki tikwa thuti ya black niki ne njuru no menye karaisi ire ni wego menye tando ndo kariga no black ndo komagira sin ino komagira wihia ya black ndo komagira wihia haya karayari no nero koma kurti gogona kogu andu akwa ngoma mendete guo thaicio in fact ona masone kiona hey okay video gature daga ka America andu America no mathurika ni hinde oi ka andu ari mekirete black na manyamu ma red to mendete karaicio nitando kimaronania undu ne danger na zethi arafu to ugu evil ni andu aru no Frothy ngiwaterere tando mundu fulani ekirite nguo akiruta igongona na kiuraga andu ati mundu wothe ndamure kwenja ka ona black na tayari dikigiranaga muno we kwenja singiranaga muno no no shati ka no no wikite ini kwenja muiro shati ya white igotirie black na tayari ini riu no gituke mundu suti no na bounce nyingi cienda ugiro badi singiranaga so digera kome form ta doctor njugaterere tando Frothy tugikira utungio ha show ini yono uyu ndo meruragira mundu othe kana kana tutia braki na tai ya red teshi tawo ni ujini marugire o ne ngoma
Maxi Security Services ndona twathigareria kihunjio kimwe. Aya. Nĩ amenya. Okay. Koguo kwĩ andũ mekĩraga ũguo. No tũtikiuga mũndũ wothe. No kũrĩ mekĩra ũmagithio ona certain mission. Yes. Tondũ no expect mũndũ wa kĩrĩa athiĩ na white. Mũndũ wa ngoma athiĩ na white atĩ athiĩ kũragana. Koguo mekĩra kĩ no tũtingĩenda gũtua atĩ nĩ doctrine atĩ mũndũ wothe wathiĩ kanitha ũguo. No nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra KCC nĩ tondũ wa sacrifice na nĩ tondũ wa ũũru ũguo Black arũgamĩrĩra. Na icio nĩ kara very sensitive. Na kĩroto-inĩ ũngĩciona no nginya ũrore especially Black. Ona red nĩ njega tondũ ĩna mwana positive. Black ĩrĩ itokio positive ya Black ũrani. Mwena mwega Black ĩrĩ. Nĩ nduma. Na nĩkĩona nginya gwakuo andũ mekagĩra Black. In fact ukuĩtwo we wa kwanyu ũthiĩte na nguo ĩngĩtwata kũrĩ gũkarĩ kĩ kora celebrate gwĩkagĩrwo Black. Kara ya yellow ti kara njũru. Kara njũru no tuko nĩ kĩrĩ mwena mũru. Tondũ iguoya maita maingĩ nĩ ikoragwo na kara wa nĩ irota na yellow. Iguoya thĩinĩ wa negative side nĩ ĩrũgamagĩra nĩ kara ĩrũgamagĩra guoya, but on the positive side nĩ ĩrũgamagĩra hope. Mũndũ wothe wa wĩtĩkio onaga yellow. Okay. Tondũ yellow ĩrũgamagĩrĩra faith and hope. Ũngĩona bũrũri wĩna yellow kinya kĩroto-inĩ kana ngari ya yellow kana nginya kanyoni ka yellow kana nyũmba ya yellow kwĩna mwĩhoko na hena wĩtĩkio. Wow. Ũguo yellow ti kana njũru no tũna nĩ ĩrũgamagĩrĩra still andũ a guoya. Orange nĩ tũmĩũĩ mũno kwanja. Ona orange tũtirakĩmenya nginya mande no ĩrabanga kĩrĩa orange. Democratic. Gataigua orange yo baire rĩtũ nĩ tũgiyĩte. Ndathomire rĩngĩ ndathoma nginya Bible ngĩrigwo atĩrĩrĩ ĩkandũ amathomete orange mwĩnaga atĩa. Orange kĩrĩ perseverance. Persistence. Arũci mara nginya ndĩrakĩenda nginya orange mage persist mũno. Ũrona ngawe nĩ gaingĩra nawe. I'm still pushing. But on a negative side, ni stubbornness. Ĩyo ĩ sawa. Ĩyo ĩ sawa. Nyamũ ĩyo ĩhana ũyũ. Orange hana orange. Koguo maita maingĩ ngĩona kara orange ngĩnokorwo kwĩra persevere. Kana ũkirĩrĩri kana ũthiĩ na mbere tu no kwĩna mũritũ ũthiĩ na mbere wĩka atĩ. No still on a negative side. Nĩ onanagia mũndũ stubborn. Na atĩ uga nĩ reka atĩa. Ndinanyita hau barothi. Nĩyo orange ĩyo nĩyo. Piyo ho. Nĩyo yani ndĩrĩ meaning ĩngĩ. Ndĩrĩ kĩmini tondũ rĩrĩ akĩrĩo. We mũndũ wa mĩthikĩria akĩigua nĩyo. Na ngau nĩ ho thĩna ũkĩra. Thĩna wĩ hau. Thĩna wĩ hau. Hiyo ndio shida. Kaĩ ndonia wai? No news. Furuti tadi kana me geni si we. Ndio kwa pungiri msemoni wa na marare hiyo. Si ageni. Mwage huwe na buri tekete muhiti. Marare hiyo si ageni. Imaji. Kogo ne hamudu mama hadi yo ina ngari jihoi. Yari amuigwira aba. Kogo ro kana. Nĩ ndĩra handũ. Twĩna kamondo tũgĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Ũkoparĩte gai. Hi ũhorera gai. Kogo no atukanĩte na orange. Haya endi. Haha ũgwĩte karanda. Na nĩo gĩthimũ makuaga njagia nakĩo. Kĩrora mũthenya. Gĩthimũ kĩrĩa makuaga kĩbandimenti. Nganĩo njaria nakĩo. Hihi ũhorerete. Andũ ngiuga atĩ no we. Koguo ehana ũyũ nyamũ ĩyo ndĩyo ndũngĩgĩkĩmini. Na no wega producer nĩ yakũingĩrĩra. Ati arakonia kabisa ati karega atwekirite kire bati ule wagĩrĩirwo. Aza nigete kwaje wale wajekerije ri. Ai. No, baada nikasomokaga wega. Woneka we sawai. Woneka uhana kwa ria ngai arauga. So kara ya green. Yes. No, follow the orange ne igira na pio. By the way, igira na pio. Ona ndetikania nawe ne igira na pio. Kwaje Kenya igira. Kwaje Kenya igira na pio. Kwaje Kenya andu matara ku ngoro pio. Yani mundu ni anyita ni weyo. How by the way dona igira na pio. Hega. Igira na.
Na koguo mundu amenyerere colors nginya irio riritaga nacio tuno hane cio ndona nginya ndo mara turorera abaruga sa kabisa ate dio yo atuothe no mona fiu koguo hekara ungicagura tona no nginya gikuhiki rakarere uracagura we kwaja hau wahata kwa jokoro nikarere mahuthirio hiki mwistabo ni muno nyumba hauthira orange wone uguo ndo majie kona nikio twatigari na muthuri twe na orange taturia by the way tageria kuririkana wega mwena kareriku ucoke ucithikiriria haha riu hata kuyono handu kana green ni njega muno baruthi thiini wa kiroto to nikio no magira growth kindu githe gikura nikio kirutaga green na nikio kiruga magitaru koura nikio green ego ona nagia gutherema prosperity na tikara njuru nikarona ni gutherema na gukura actually nikio rugomerera life kwina muoyo tando handu othe kwina in fact ginya mimera je ukoro ya green hena muoyo ona wici gukurite kuna green yaje gucomoka korona nia kwina muoyo rathi na mbere kwina utheremu no ngiona kara ya green kona nia hena utheremu ronekana na ni gukugia na muoyo no kukora na gikundi gukugia na muoyo na maundu ni meguthie wega so ni kirona kara ya green ti kara njuru ni kara njega muno kabisa no ekondro muheani ni urota nayo muno ando green yokagani ando green makoro na green ando matari aheani aiko ginya thaisi gukiutuka guteithio ginya mundu ndungimuteithia ati ndukuagwo ni tha we utuhutagio aiko mama mwana athimo ginya ni shote na nduru ginya watuka party na wake ona muthenya ono mo ndaro twike bemba ndungu ndungu mweri mugima ne green tari wale mali hete izari ria keri mundu angirota na by the way na ndungu ndira ipuru tatu maji tasokera ligetera ndira idari ria keri tuongerera ndirathira ipuru utome frodi daisi tongirikirie daisi tongirikirie tene una toma kinya rueji gwekate haha kwaje kuharia samuri sidare mu tasokera ke frodi tugethira mbere atenere tega ate no me kwe andu mena green party ira njega andu mendete otheremu andu maratherema no ngikono green ratiro kirota na green na niwe piri mudi yo ti njega thiini wa kiroto we uronio nduhutagio nduigwithikaga nduigwithikaga ndwikarogo kienda kuhea ngiuga tu teno no rugamire ithaigima atandu rathira me April irathira April ni next month turehunjagia ithaa rimwe gutaiko he mundu uko ahutitio ndarota na green ataiko he mundu kurega kurota na green ni ndina mafaruthi haha ni ndina yeru ndina hope ndio imagine show tugeka na ithaa rimwe kuma April turameka na ithaa rimwe aiko testimony turacieria ndeka twendire agwera uguo na gune hageria muno we uguo ri he mundu ukwaga kurota na ngiri aiguithike nigetha kichipin igari ria keri ungeko no ende kurwa igari ria keri ndirathira April ona no tumenete icon yo ra thimu ni tureka ni ukoro tukera thimu ni tureka no uge ni ngoro icon yo cenjetio bai ni tafarire no uge ni kuruta tu sacrifice ya kurugamirira ithare urimwe mwaka mugima mieri 5 ona no uge nginya miaka iri uge nginya miaka iri tu ha to huje view ugo ni kwaria nani ru haha niho pinki pink pink ni no jekirite nikakara kawendo nikakara kawendo nikakara kakurania ati we hana ukana nikakara kawendo nyiheru gwe iyo ni side area njega side area njuru side area njuru ni mundu imachua ungirota na pink na mundu njuru na mudi ungena mudi ne njuru yano neguo na kwena mudi njega ni koguo kiroto giki apart from korora kara ni urarora mudi tokiwire ino tundu gitarotho na karo no nginyo gira maundu mari tugire 10 koguo ko wonire pink na mudi kwena mudi njuru yes ta no one mundu ekirete pink no uri araria nginya kiroto ini kiu ndararia wega karo ni mundu ucio ti machua no one mundu ungi brother
brother ira gucera ina piniki brother yo ni kwendete ni kwendete ni kwendete. That's good. Yes. Wow. Gire gire ri ni kare maturity ni ogima na nikiona nginya tungateri nguo cio cia kiria siko cia gire maita maingĩ ona kabura na gagathi ni kare ro kamagira ona maturity kana ona ni kara njega muno no mwana uri ungi wa mudi njuru ti kara njega okay ni ro kamagira weakness no gomerere kiriro hena kiro gikuonekana no wone uguo all right. Ando mama ndikaga message mundu akifundithia makigwa gutheka ati mundu gete piniki ati iko na umama Bada ando mena guthekia mundu runiki muthiwa piniki na wendo we anyway na great kara by the way ndona ndageruga ha by the kare ona gikuo ni rugamagirira great na ndanahitia nyamenyete piu brown okay brown farodire kama tuga kana cio thikoro na mundu maigana meri iko na mwana uria mwega na mwana uria muru na brown ri ni karona ni kwenyihia na mundu wothe wiguanagira tha ni onaga na brown kwenyihia ne kuo kuiguanira tha ni kona na ki ndo thimenyagia wiguanagira tha no ndukariganirwo irio na mundu maria mangi makiria ke mundu uria wendete maundu twathiri ni ona brown mwana uria ungi mundu wendete tumundu twathe wow the things no rote na mundu compromise aga muno no rote na muno ucio ni mwana uria ungi mundu wothe wakimwire muno ko mundu retukania ona brown mundu akimwire muno no korwo kihutania na kiria muno ni wiriga kuona brown murali ya kodurariria ndu angina wi haha to ne ke ginya mutwe waje gutani brown kana kiria yashwa mahuti maje kiria no wega kumenya uguo so silver ni kana nyerete muno ni kana nyerete ndimendete muno ona kana ni gwira silver si wana gold ya kile kana ile sie kuo ndona ginya gold ginya kule bere gold kule ni muno tuna gold apio tauna twana turage tutumagira ginya tamu twa gold sadi twakona graduation ya ciana ciana iria mbo from Sunday school sigire thino Eagles generation ala makinyete kuma meka 14 mena gown na tunyamu twa gold no rukira kimakagia yete gown ni cia black by the no ugire gown cia black atero ngora cikiria not hijab ngora kanzu nyingire cia ithiramu ri munguire thode mari cia black yo no ndaririka apart from goko ogwe ni cia hoitire cio nyingi no mari cia black tarutani faruthi no nyona na kiria ya black na mendri sati ya hujia black ne fati gwikiro hindi urathikana to ndungithikana na ngire uthikanaga na black ndingithikana na blue ona blue ino thikira blue ya black blue ri umenya blue ni ya reference blue ni mekira reference ngire ri ni kiria ni ya pastors no rukwe na black black ni ugithikana ni black ni black no like by the way hindi yagurire kuma ndamuriru ndia windi ndagura black tondu ngandi enda guthikana ndo ritu oroiga ndirebo ndugana riri tondu na ndagura ri tandire thondekira covenant ati ru ni ukwanje guthikana kanitha okay ino me kuma twajire kanitha tuthikanite ona maita matatu tuthikite ashirika tatu in the last more than 10 years yes on at 10 nikio komerega nilikenda actually more than 14 years only 3 rune ndaregaga ndagura ri ndiona ni ati ndehareria guthikana
Rune kenda rugwa gown ri. Gwisi cio nagia riri murito maria mundu ucio agereire. Agigakinya hako graduate nigetha ke aniki uru arekira kiria. Andũ mekerire black makigraduate ri mwenu ĩramaanisha kĩ? Tuthiĩrirwo o gwĩkĩra ama irekĩrwo nginya twana kũjora ni ruare nginya thiĩro njingĩ graduate ri ndekĩrire ũyo si werũgamagĩra redemption arũgamagĩra ũkũri na nĩkĩona nginya Biblia mbeca ciarĩ cia silver nĩ ũkũri ona Kenya nĩ kwĩ na mbia cia silver nĩ itoire Ishiriki kile gaya silver na yakage kanini silver. Akaira thiri ni ndiye kuna shiringi hado. Kuna shiringi hado. Anyway, nizigete ko kire ari. Ni ndora ni hutetie ndora emwe. Bali ni ndora kiri bali aga ndire da shiringi no kitongori. Bali tongori we. Ndiko tana shiringi. Bali ni toire shiringi. Ni dishirika. Ate polisi hanyo niyo gwate ni toire. Di rega do kuma corona yo ka ndugine mahimbirie kuri haga bills na M-Pesa. Ku maite magine ukora nginya utai na kiria. Ni ndirega kuona ciringi hadu, I don't know. Ndari go kana hikare no asiva niyo andu mahothagira ati nigetha mama metie gikuri. Naigua na ciringi rekirwo silver ndio nira ukura kuma thina indi. Na mabũrũri maingĩ mena ciringi ya kiria ya silver. Mari coins ya silver. Yeah. Silver by the way njega muno silver. Ni njega muno. No ũrigo ũrĩa waugaga ithondekwo na silver. Mundu ucio no nginya uko ni amenyete. Tondũ nginya Biblia silver ri ni ya bata muno. Actually kundu gothe silver agwĩtwo kuonekanaga ũkũri wa Ngai. The redemption of God, the redemption of God. But rĩu kĩrĩa gabata nĩkĩo ndĩrakũrĩkana na kĩo gĩa colors haha ri nĩgetha nyingĩre maũndũ maingĩ mothe ndigĩ ndĩrenda gũtarĩria to nyingĩ muno ri ni gold. Oh my God. Ni njega no. Dhahabu. Ni njega. Ona ndio negative side yayo. Wow. Ndio negative side yayo. Njũĩ tu o mwena ũrĩa mwega. Tondũ nĩ rũgamagĩrĩra glory. Ni wa Ngai. Na nĩkĩo na nginya ithuĩ tũmĩkĩrĩte harĩa mbere. Tona nĩ riri wa Ngai. Na toro ũguo no anaragia bado nginya ũtheru. Gold. Tara twĩra gũbarabara cia kũrĩga koci cia dhahabu. By the way, I think atonga te farodi. Agora barabara cia dhahabu. Ndio ngigo mujokerithĩtie. Iyo nĩ wakona farai. Okay. No. Tũthomaurire rĩu icio nĩ andũ iria mainauga nĩ cia ground. Gũkĩrwo na andũ makinda. Tondũ nginya ni mana ina nyĩmbo. He masti of farothi. Yugĩte ũguo. No kĩarĩ kĩoneki. So if kata Johana githĩ tukonionagia kĩoneki. Njĩra cia dhahabu. Kĩoneki kono gĩtaure direct. Acha. Tado ni direct translation ya. Ale matona moidio bore ni tiga ni kioneki. Ni kioneki oni ni kioneki akina farafara cia ki. Cia dhahabu. No meme to gold dire rogamira glory. No riu thina ni thiri aria manaheo heaven experience ri. Ono no megwetaga. Mona ki. Para cia dhahabu. Niki monaga. Kioneki ni.Ithiti kioneki-inĩ marona makona farafara cia dhahabu kioneki-inĩ na kioneki ndũngĩtaũra direct tona heaven experience ĩtho kioneki ni kioneki arona na koguo rĩ nĩ ta rĩrĩ ta ũrĩa ũguo tukina atĩ njakĩra kanyũmba kũrĩ igũrũ igũrũ nĩkũrĩ tũnyũmba Johana ĩno 14 rĩ ndathiĩ gũthondeka handũ. That word there kigo kiuki mansion icio thi guthondeka haria tito nyumba. Actually the Greek word is dwelling place. Dwelling place tito nyumba ate farozi wakona gaku acha igothi kanyumba gaku tigake ne kararikire acha thire kitu takiu. That's not the meaning of that verse. Ko ithu hithe gutaura direct au ni gutaura arafu ri dorore taru farozi gora taru ha wataura kioneki direct ini taru githĩ na taru ngora ha farothi ndĩ naki ĩno nĩ Strong's Bible Concordance haha ingĩũka haha tu hanini tu farothi njũke haha njuge andũ ya Johana ĩno
ikomenya muharu emwe haho guo ire tu yetari maundu macio mothe ndathi guthondeka handu ndarikia ni gwika atia so batie gukahanyu nyone atiri ici ciretwo in my father's house there are many mansions joke kiriki ha baruthi mansions kina maanisha ki abiding dwelling so ti nyumba acha tito nyumba ni dwelling tito nyumba ki ni gukorwo hamwe nake. Wow. Na nyamu ni ndeithĩtie mũno iyo concordance. No wekire atĩ? Nda downloadire, nda korire ũrĩa ni ndeciragia Bible ĩtaũragwo tene ngĩkora tiguo. Ndĩrabatara kũmĩstudy hanini tondũ ũngĩmĩtaũra direct no ũhĩngĩce andũ. Barothi rĩ. Tarugithe kamondo ndainĩte rĩu bro atĩ itonga kũingĩra kĩrĩa herũbũ inĩte itonga kitonga kahoro ni gasindano na ndatariria haha tondu githii huje ti kahoro gasindano tuge teni gitonga ti kuingira kahoro gasindano atu unyita gasindano tonagia ati gasindano ati kahoro gaka gasindano ati gamera ni huthu kuingira kahoro ni gasindano gukira gitonga ukaingira thamakini wa ngai hasa kahoro gaka ti gaka getagwo ati gamera hasa uno ha na ufatara guthoma Bible togi tutaurira gutukona ruve usoka kirathi acha ndakuri kindu kiria tukiretwo kahoro ga cindano ti kau ni taru ndona ha gate ni aguka guku office yaku ri ha hena gate nene ngari ingiraga no he kage kare ndahingura ndaingira ugu ruko niko getagwo kahoro ga cindano ku kari kanini kau niko ngamera yokaga ni ngingire handu hau provided riturie maru ne yaho ire mirigo yothe ingire kahoro ni ga cindano koguo ni hotho ngamera kuingira kahoro ga cindano tondu no fatare nyihe na yaho ire ingira handu ri ukire gitonga mundu tarenda kwiyahura mundu enda kunyitira thi no ndenda koguo ndangĩingĩra kahoro-inĩ ki so gundu gitaura uguo so Bible ndũngĩthoma kabasi tauri uguo twĩre ati hata ona yetwo ati akuma thiki akuao tondu rĩthia mathiko by the way andu maragio guo ari tinda ngithie ngiwe ta Jesu akua nĩ mathiki akuao koguo Bible andu nĩ mahĩngĩcĩtwo nayo muno na ndũngĩmĩthoma direct asa actually Bible nĩ literature nĩ ũrathoma literature mũgachambua handũ literature mũkona haha nĩ ũrabatara character ya koko ya rĩrĩkũ character ya mũndũ ũyũ arĩ ĩkũ mũkadefine betrayal one mũkarora scenario mũkona hena betrayal yes ni style ule kuhuthikete kuandika ona Bible kuna styles kuna ni style ule kuhuthikete ha kuandika wataura tondu kiwa tima andiko mugete andu ore othe hakure batikigira thamaki wa ngai uge ati mundu wothe thu ati ni uguo tio meaning ya basio fatino menye mundu ure tuguo hana uguo ri no agie mwana ndangigia ko ni kiatari ni maciaro ko ni mundu wothe tena maciaro atakigira kundu kuriko literature ide ndona ndũngĩthiĩ magabasikana nĩkĩo tugaga barothi ndũngĩthiĩ magabasi tu hau ũgataũri gũkahana no ũkabase tu na kogoike tarũ ndiĩ tũromĩtwo ndĩ tũmũharu ithatũ marĩkũ mũgĩte ũngĩgakora kanyoni gakomereirie matumbĩ ndũkanakorwe ĩyo rĩ ũmenye nĩ salmon no ĩramaanisha atĩa nyoni ikomereirie matumbĩ kana nyoni hau nĩguo marĩkũ mũgĩte ĩgĩtarĩ nĩ ĩkomereirie matumbĩ kana ĩna twana ndũgaciũrage cicio rĩ no ũrekererie ĩmwe ĩno ĩngĩ mĩtige nyoni ĩyo ndũkamĩra ũmĩrekererie nĩ nyoni rĩkũ ĩno ĩyo ndĩgakoragwo ngai ĩrĩte ciana ici rĩ mũngĩgathiĩ barabara mũkĩre nyoni ĩgĩtara-inĩ ĩkomereirie matumbĩ nyoni ĩyo mũtikanamĩũrage kana mũthiĩ barabara mũkore nyoni ĩna twana mũtikanorage ũguo nĩguo merĩtwo wenda kũnjĩra barothi ndathiĩ ndakora nyoni ĩna matumbĩ na handĩkorage tiguo kwĩragwo koguo ĩngĩũka yake gĩtara hau kĩrĩa nyũmba-inĩ yaku nĩ ũrerwo rĩu nĩ ũrerwo ũguo te harĩ ingĩrĩ ũrĩa mũra andũ mena ministry ici nĩ ministry cigana igĩrĩ tondũ menye we ũringithanĩtio na nyoni ĩna twana rĩ o nĩ mũndũ ta mwarimũ wa Sunday school o nĩ mũndũ na ministry ya kũrĩithia ciana cia kĩroho ena ciana cia kĩroho ũngĩmũraga atĩa nĩ na ministry ũkomereirie matumbĩ rĩ nĩ mũndũ ũrahunjĩria andũ nĩgetha mahonoke tondũ tuga nyoni ciĩragwo maita maigana kambe kamwe ta itumbĩ cigakauma gĩkorogoca-inĩ koguo born twice kĩndũ gĩothe kĩũmbũkaga gĩciaragwo maigana
Nigetha hote kumbuka no nginya ciro maigana. Ngabure one aciarirwo ria keri. Eni. Born again. Yes, born again. Uhena ria bere. Ko ya bere matari tumbe. So kuma ria keri on twice. Ucoke ujire ti wete kana wetwo ni andu. Nĩ kuona thĩna mũingĩ mũno. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ mabecaga kĩhunjio na gavasi kamwe tu. Fraudiri. Kamakia andũ. Fraudiri. Vasi mũtu tigera injilisti na mapastors. No ti mwalimu. Tondũ mwalimu no nginya base na hota gũtarĩria. Oko nĩ rafu. Faruthi tũrũngĩgwetera rafu thĩinĩ wa Biblia rĩ. Ndiũno kĩo nĩ kĩritũ mũno. Ukijira ititaka mene wedo uri kuna gwita horo wagu na ndakuruke mithemba igana ya wedo enana ru wagu gwita uriku we haya please, what kind of a Bible version is that? Your strong concordance. Ni concordance actually no megore tau dina ni nginya but tigathi mwiri nayo nginya kene na murukiga no guo itagwo strong concordance. Strong concordance ri ni guteithagia na mundu mwigana no to kumenya kiugo na kihibirania kana kigiri kire kiminite still kumenya kiugo kiu ni ha turukenda kumenya kiugo kanyau kana ki Biblia-ini guthie concordance-ini iria ndore kanyau alafu ri ni ukura tiriri tonyau tuothe hana tugwetetwo okone kiugo we ndori ndathi concordance ri to niguo kiugo atiri ndoka Faruthi kiugo we ndoka gwetetwo maita maigana Biblia-ini kana ria mbere kia gwetirwo ha concordance ni guteithagia rĩu hata ithi akindicire muno hata ithi nĩndendaga gũkũria ukijira afu he undu ngiderutire nawe the rule of first mention. Yes. Tumundu turia thianga kururira. Yes. Ukaje kegwetirwo ria mbere ha kegwetirwo context ni iriku Faruthi ni gukwamura. Thia goko ni mbe thia maundu thia okahora tondu ni ndarikiri kumenya atiriri. Yes. To kugweta undu he undu ngigweta ukorwo undu rindu wiga. Yeah. Na nderiu hindi muhindi ndari radio-ini wahe wakiri wa njirire nuko ndui uhoro wa gatiba ndukana gwete ndu hari andu maguthikiriirie ni mathomete watho toni itangikigota maundu make mathome royals me ha toni oni ku blogger mahana mekite ru blogger ucio ratariria nginya mita cia haria mundu angikwa guire na ndagika na no yo kiuma yo renda wiru uri amwagire gwikwa atia tupata na macio no he mundu rautariria gakuonia kiria kingituma mundu uyu okuo kana agakuohwo now ni Faruthi ndetikirie kuhunjia ni fati guthi guthoma yes ni mende na kiroho kingi fiu Faruthi ni na kiroho piu kiroho kingi ndugu andu fati guthoma Bible atithio Bible school yake ngai uyu kuhe ugurio ndamenyire ngai akuhe uguri kuringana na knowledge yaku igura ndauga akuhe uguri kuringana na knowledge taru ngai ndagi guthomithia Bible history ate gufundithia Bible history acha ni uthio thome sema undu tangithomithio ni uthio thome na kurika ni ngiukinjira waneka deliverance yes no riria wathomire deliverance ukimenya deliverance ni kuga atia ukijira hatikire bata wa mundu agwe acoke ukire umoria okire hana uria kuhanaga atanagwa kabangiagire kugwa Faruthi ni hoyagira andu makagwa no ndikoragwo after andu kugwa aca kugwa ti kuga tena wakuru hani andu mariganagirwo andu mesirige to no agwa ate demon ni auma ko no gwe ukire nayo kwenye no gwe ukire sidano kugwa to nginyo gwe ni getho ukuru no age koireina no hoero gwe ni menda kugwa ke mahoegereria ngahoerwo gwe Faruthi ndeciragia uguo nie no gwe ruga ni rugo ndeciragia Faruthi ni ndanathi gwira ndanathi kuhinga nginya 7 ngetha hoere ndo makagwa kugwa gaida na sera gaida na sera na tumesiragia ngai gucera ate ni andu kugwa Faruthi ndikana wathikane thini kuigwa the presence of God donagwa no kuigwa ngai guku na donagwa see now ndiruga ati kugwa ni mehia tado nani ndaigwa presence ya ngai ukitu kuigwa nginya maguru matiri henyo kuigwa nginya ukagwa nani mwenyewe ngaigwa hai egati no ndina kuone atiriri no gwe kana wage kugwa na no uri urugame uguo no horwo
na no ugue na wohoro na no urugame wage kuohoro na no ugue wage kuohoro ona no deliverwo thimu-ini wikora kare to ne igana haha aya ndomoria ha ne igana tohete na thimu-ini tona hoya thimu-ini to tona hoya thimu-ini handu makaje gutahikana ku makaruta nginya indo ni ona ndiramona no thimu riu mundu cio atahikire riu na ndori hau ati nigetha mwike ati no rugo fataro ko ma tiketi no nginya igire guoko ira ndirahingiria andu mira kusavici ndihingiria andu muno to ni wa hinya wiyurite moko na ni andu mekona na ndamenya ko nyani kohoera andu arekia hana nima andu amene ko ndenda komahoera deliverance kari muno no rutukirekereria ri kurata uri thimi cigana mundu mbere ari athio mira taura muraga kunjitikeria niki na ndamuhonia wakere araria niki mutaretike ndakuwa mirigo yanyu atwararia ndashurikira maundu manyu ndendo tofauti wari na thimi cia tauro ongithikiri tando rari na tukirekereria egate kwari uguo ni gwika atia aiko ngeigwa ni mahonia ri ni ri athiko mahoera ki ndame ngeigwa ni mahonia ndikohoera andu na ko mundu witikitie no nginya hoerwo nigetha hone kwa ti uguo twarikiria kana nginya maroka haria mbere tamuna gate kamutani igure kwari na ni ri tofundithia riri ngwiciria tu murika faith Nituli ukatoka faith as a topic. Friend no me kwa mithemba ya faith nituli ko haha no kwi levels kwi dimensions na nitu gufundithia maundu 12 mari ha witikio ati ngayega ni akuhonia no urenda kuhoa ndirarigirwo atiriri tiga ugu ni ndigwa mwaki kwaje ina batigwa ti hari bodi go ush ukiwa nginya ndio hira ndio madigwa kuhoya andu ndigwa gukaini wa guzera ukiwa mandu kuhonania no korani na thiomi ndiruga ndakuwa mirigo yanyu na ni ndamuhonia kwaje rugire mundu wothe woka ni ndamuhonia uli ni ri gwika ati ongi na ngai ni ahonania ndemure oguo ngai uga ni mwahona tuinukei ara mathikirire ni moy kula hete pio aya mundu ga jana ilikuwa mofaya we ndi tukwa tukiaria maundu ni ndia twambirie kwaria maundu macio ha ndi tukwa tukiaria maundu maria ngai arenda twarie that's it ni ngirenga faulu thiri no wega guthikiria roho arenda tondu no korwo he mundu ragera maundu maya kana he mundu ganita he mundu anjiri ni muhunjia mahoera gwetu akira kijete ndi muhoera ya gwetu kimuria niki aria magwaga make ngai akimayuragia na roho nini njua ndo mayurite na roho tataru unaona frame wewe wakomaga haria ndungata wigwa ciana koma ndungata wigwa na roho magutapio Alwa komaga haho gakomaho koma hau kwaje harigagira mutwe ngeigira wakwa hau de connect terisho reka kana ahutagia maitho na maitho kanua na kanua moko na moko okara gomira de dry gomira de dry we frustrated so Friday ndo mukite deliverance ri ma kwendo te komio mayuri na thiomi na magitauriro kwanja matiaguire kuya magwire no matiaguire uko mundu ni ekatia so gwenda ku atiriri ngai ni wakuhutie no to nginya ogwe na ku nginya bigirirwo na ri moyagira andu tiga gwikia mundu ni getha agwe tiga gwikia mundu kana gutega mundu na ikofi aja ka haha ri ndwe no gugo nyitwo ni thiurura ndithikia no kana ka no gugo thikiririo kotana ngudi ri hora na go mundu agutho ngudi ha kamwa koguo ngiguthoka ukira ha wega ha ungikigwa we ngai ndarikio gandu metigiria maundu macio wona nyetekirie ndege cigana ona hutie nyamu nyamu iri kwamagira ki nyamu mehe nyamu ngirota ikoru kwamagira bururi fulani ogeme Danieli akirota iroto ri onaga bear onaga lion akona iko no iro gomera bururi fulani kuringana na fendera bururi ucio tando iroto ni rukoma ni mataga kata yaku iroto ni mataga bururi waku so no rote fendera one fendera ne yaku kana wone nyamu no wone nyamu yo irarugomera bururi fulani na nikio naga nyamu ici kirwa akamenya macio ni maburi mekorwa koguo no yone nyamu ikoragwo gomera bururi no nyone nyamu fulani ikoragwo gomera kata fulani kana tribe fulani kuringana na ore metikiti kindu fulani tondu thini wa Biblia ri o tribe yari na fendera yayo
Ephraim mare mara federa yao, Juda mara federa yao. Arafu to uguo omenye tribu ciothe 12 ciagaritio maita mana ithatu no thini wa tribu ci ithatu ri hai na tribu iri ari nene na tribu yo nene ri o tribu iri na federa yayo koguo ri mane o federa na nikio na isi cia Lion Ox ko na federa icio inya koguo ungionio no amenyaga ero mena mundu fulani na nikio taru for example ri Jesus to the Lion of the tribe of Judah to tribu ya Judah ri ya na federa ya soritio ki muruthi ko ginya Biblia ke gwetwa radio ke ko no one nyon kiria no one nyamu fulani eko ne rarugamira bũrũri fulani kana tribu fulani kana andu meteketie fulani ko no wega kumenya nyamu to morito tu ne romagira maundu me kuringana na kiro tukiwa kionera ha no ria wakiona ndaugo gontaru no hata kwa taru kin nyamu ya bendera gutareria hari ni huhu taru ngiona huhu ri irarugamira kindu kia mbere, that's a spiritual blindness to ndina maitho ko ngena hukiroto ni menye kira Satan areka enda ko blinden iroto ciaku spiritual blindness ni kirona huhu na maita mengine huthikaga na huhu bado still ona the spirit of witchcraft toroguo ni onanagia fear gioka ndo kariganiro ni huthika kuha meciria ko no aiko hena hoda kuha meciria no ne huhu muno ko ngena huhu tikiego na hanini tinya mujega na hanini kaja regana nayo one huhu na ne njega muno ha for example for udiri no yone begwa bull erogamira persecutions ugionege kuhura no me ndogo ugionege kuhura to no ne mwena waku ugionege kuhura no giona bull, that's a spiritual warfare kwena bara cia kirohora hora nacio nikiro na ndegwa to na hinya na ugionege gukoroguo the accusations hena ndu kana wira-ini ukora ukiaccuse thini wa wira ko kanja ndu ucio kabisa no one ndu ucio no ndukariganirwo no one bull imwe no kana ombigite yage kurugamira maundu moru irugamire ni guthera okay nayo so tuge no na gamira ona irugamira endurance to tugaga orora characteristic ya nyamu yo uri nyamu character ya nyamu yo uri ni uringithanagia nayo koguo ni kurora character ya nyamu yo ni iriku so ndaro oko ni tagamira ri ni geraga weru-ini negeikara kahinda kanene muno nginya tanyute mai taone hikuagira mai kore weru-ini ni kundu kumu no ni toragia weru-ini ungiona ringiro ne no mwenye urona ngamira ringiro ni thini wa maundu makora fatara kwenjua thini wa maundu marira agarira thini wa morito na thini wa family no ufatie kwenjua ni kirona ki ni ona ngamira ko ngamira ni rogamira na ko na rugendo runene no one ngamira to ni thia rugendo runene muno ko no one kio ni atiriri hena rugendo runene thini wa mutore waku na thini wa maundu ma wira ri hena rugendo runene ko no one ngamira ungiona kanyau sio ni roho uchawi ni twali horo majini twali ti ha piu na karuga magirira hena marho maragirio kuma thutha na no tukaria ni parodhi no kero we no ni ugwero ni rafatara guturino andu untrained ni mona kanya umuno eko ko iri rafatara training no ni ugwero ni rafatara kumenyera hado kabisa no maita maige karuga mera the spirit ya majini ya witchcraft ndo maita maige ona gicagi ungigwire nyawo gayo ni ji oho cia gabaga akire guo atigirinde ni roho moru ni roho moru kegamba nginya hau murango-ini koje kagamba koje kehinde kagamba nginya ta mwana kigwa kenya ukaraga nginya ta mwana koguo no wega kumenya ndo ucio muno arafu ri no urotana no urotana nyauka kana black cat iria cia bado witchcraft cia nyau ici ciothe no witchcraft kabisa na ici wild no na ngina ici cia bara nyamu ici ciothe cia bara cio ni either morito kana na no wega ona hamundu akoria kiuria what about kuona wild animals in the dreams nikio kiuria anja ni wewe Nake tuna mabifo uritie kiuria abathiki ritu ndo anje rio kukuturani ugukora ni ukire ungiona nguku nguku andu thia guoya mona nguku to ni rogomagira guoya that's iyo niki arafu andu thia njuku ni hura gio njuku but still ukariganiro no one nguku urugamire horo motherhood uri imenyagira tusui to ginya ngai rigitharia kiwa tiri o toria nguku ikaga ati ne rigithania na uguo ko ne rogamira na horo wa ki motherhood kabisa na ndukariganiro still no rogamira horo protection to ne hota kugitira mandiko mugite ngai rigithania to toria na mathagu hubagira na mathagu uguo no gwatumbira mathagu ko ne gukuringana wamiona atia aiko ni rahumbira tusui ne tofauti no iko ne kihuri uguo ne njuko kana guoya no wego menyo nducio na umenya hau ni hega muno no one tumetaga na giko raveni
ni kikoke gakera bani to mitaga ki ni mo understand ni confusion kana geku by the way ane kiuru muno izana kini ba no kuri kana ne to mitaga ino ine geroni kuguru so no ego menyo dos ogiona ng'ombe no ogiona ng'ombe na kuhura iyo tijega iyo ni opposition na icio ni bar no ogiona ng'ombe umigite gwa kwitheremete wega iyo ni prosperity ni ugutherema ng'ombe tijoru to no meginya kwina iria no uteiria no merie nyama iyo ndina kiria ndina ni gikuhura kana ekiyu utongo waku ni urayu no ogiona no migite ndina icio iyo ni njega iyo ni ng'ombe tijoru ogiona na haneha tarugia ogiona chitare no toy chita wera oneki ihenya ni ihenya so orora kare stare se kia nyamo ni ihenya kogo ringi no umione werwo he handu ratagera muno kana he handu rabatara kogo ndugathika hora guthuka so ni ukuringana wa mione hana atia ano ninge torugo togutengera umenye still ni nyamo igikuria ko no kurekio ni hena danger aikoro na guku attack hena danger maybe thini wa biashara yaku no na no wega kumenya atiriri hindi urota kiroto rora ndu uri ureka tu no gungibanga kuiga biashara nyone kanyauga gioka gwako wemenyere hena ndu na metu ga curiosity take the card oto ko hena ndu magioka mena mawaro uguo igetha mwikete tu no wega kumenya so ugiona don kiri kituke kenya begerere hegui ta ne njega muno kekere he dog ugiona hegui ri ani roho wa odini muno mundu wothe na udini ni rota na gwi muno that's one okay number 2 mundu wothe wendete gutharia ni rota na gwi muno na ikohena roho wa gutharia uraikirio urota gwi gutengeretie muno ungione kurumite ni uratharirie igwere tauga ungione kuruma ile ni uthariti kana ni gubangite gutharia ni ya kuruma kana he mundu bangite gutharia nake ni kiona ni no ne gutengeretie no ndigakurume dina ne kurume ugirumwo no gutharia kana ni utharitie kana ufangite guthii gutharia ici ni mundu ona ungiri mundu wothe ona rumo haha we kogo no yegoro ri undu ucio haya kogo reke tucoke haha gwitu gwa rugamirie horo wa gutharia na tugo ni rugamie horo wa udini muno but still ndukariganirwo no korwo wina kagwitu arathaka na koguo ikoragwo mera friendship tondu iga tugwitu ni tugagui mucii na ikondi na kodera thakana koro uguo ri ndi no ndu murure ndirandia no guthaka ndia thaka kona ni horo wa friendship kana loyalty loyalty koguo no to no wega umenye ni gukuringana ngui iyo wamiona atia aikoni na gutengeria kwenda gukuria iyo ni ukiria no kone karia ka nyumba karia uguo ni raga uthaka nako kau ni tutari different mundu atwarire teito ndiakora na ajina miaka 10 nyumba 10 years kana gachiwawa no muthemba ungi wacio that's good. Taru gwite atijuru. Ya gwite atijuru. Haya, Don King. No Don King farudiri. Okiwe taru na yo muthe ngikuria Don King okiwe. Ni agukua mirigo. No korokyo ni hena mirigo. No kariga no ne stable muno. Ogiona nega side. No korokyo we stable no still kayegeda kuwere mirigo ya kwanyu mucie. No korokyo na Don King. Hena mirigo geyenda uko henegeda kuwe. Tado mirigo yo no korokyo na undu ucio ko no wega handu ho umenya handu hau undu ucio ke no wafata muno gwenda kugweta ni horo wa strength bado still ni horo wa hinya ni rugamiro undu ucio dutura no mutheru wa Ngai dutura roho mutheru wa Ngai ni roho mutheru wa Ngai alright elefantire ni hinya aikorwo side yaku no rote wena elephant gwaku urona niyo you are powerful ndukeire you are powerful no still ndukariganirwo tugaga ne rugamire not mundu uria utahingagwo narua mundu utahingagwo narua ni onaga njogu muno kiroto-ini mundu utahingagwo narua ungiona thamaki wina mwito ungiona thamaki wina mwito andu othe makona mwito makona nikio na madu kumugite ndamwita mutegage thamaki ni andu mena mwito kwanja wa withiristi ni mona muno magitega thamaki wina mwito na nikio rona uguo boli ni stable muno ado makona stubbornness maita magini maruta na boli stubbornness na ado batay na discernment mona ga boli muno kabisa alright na still boli ne ligithanitio na wehia sinners
tondu ithuĩ tũtirigithanĩtio na mbũri acha ithuĩ tũtirigithanĩtio na kĩ na ng'ondu ithuĩ twĩ ng'ondu tũtirĩ mbũri koguo no wega ũkĩmenya ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno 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 bado tũgĩthiĩ kũrekeria haha rĩ nĩ nyingĩ in fact nĩ nyingĩ mũno tũgĩtira tũkĩrĩ nyamũ ici nĩ nyingĩ mũno kwanja nyamũ nĩ nyingĩ mũno Mbere James thamaki iria baruthi atarĩaga no kũmenyaga hau baruthi no nginya ũrĩa hĩtũria hau tũraria ũhoro wa kũrota ti kũrĩa man kile bado ndio kiku foolishness ni okigu by the way man ki na no wega ndo ucio reke baruthi gwete indo igire niga turikie kana ithatu nyathie na ngurwe ta ni uru muno igetiga ngurwe aikoni uraigi no maundu mangi ni urota na ngurwe aikoni uraigi no maundu na ndothe me uhinga ngurwe na ndothe mendete maundu mathi ngurwe ne ngumurendete indo ici na giko ukuo oni uguo indo ici cina giko muno na menya nginya ngurwe ndingi matikimiriaga tiga no ni reke kimiriaga maita maingi athora ditra basa muhura handu amwira inyu mwenda kuria gakurwe ni sana ni nguria kaburi wendo arire kiria asa ai hakinya hakora hau tutiranagia muno beari bea ni wega muno gukanja na mundu macio maroho wa bea tondu ngiona bea igo waku ni gukuringana ta ungiona yumite tondu rugamira roho wa thina roho kwenda kuria mbeca ciaku na kirumi gia tiri he mundu ngiataragiria horo wa bea TikTok no muona iga ni njega muno ngirota na bea wewe sawa Tiga ngo tapira no baadhi ni huko na kiria na nyenje ati kwa kukwena ido te uko jaje jaro giri jagai ai kunye jeje gamuno Forothi orogate horo wake tiga itake kira ri tiga ngi promotion dikana ki Nega kodeme to ria tuingi muno. Eyo neke baruthi katoro character ya nyamu yo. Gutiri hindi be ngiagira ketorima. Ono ngigathia. Kiroto kia bea kiria kiega. Ni ukiroto uragite bea, bea yumite gwako. Githe ndigwa kura ni bea ni rumire kwao. Ona heka ka advert kale hago radio ni ati ngani ria utire bea kwao. That's it. You see now, kona ni mwatori thino ria kuno watori. So na this. But no tata nyuka to no gwenyoka. Ni gukurigana. Tarukire nona kina tofauti mundu tarua andu a Chinese to gira hoge na nyoka ithuĩ tũĩ nĩ destruction, witchcraft, nĩ cunningness no nona mundu ngĩngĩ na nyoka nĩ tofauti muno ta mucaina kuga nĩ ngũrĩirio nĩ ngũrĩirio so koguo Frothi njoke gwete uhoro wa insects igana ona haha igĩrĩ ũguo ndĩkie nigetha gwete mũndũ ndoro kĩũria uhoro wa njũkĩ. Okay. Aikoro na demonic attacks. Ona ungiona njuki giko attack. Hena demonic attacks ira gukora na hena andu magubangĩire. Mararũka na gubanga nigetha makuingĩrĩre. No one njuki. Aiko handu magubangĩire. Magũkĩrĩre no one njuki. Na nĩ manjuki nĩ hũthagĩrwo nĩ arogi mũno. Aguga ha demonic attack. Arogi nĩ mahũthagĩra. Ona gwĩciria tũkĩste story ya wanona nginya nduthi na harwa kaiyĩtwo. Yes. Ya ihũrire njuki. Mwana akimerekia kaita turite ciukite gwita nyumba Frothi gonyo guti ukite njuki na gwita ile ciukaga nyumba igaikara ko mukariko gwiciro ko mwagiri gucicira itirora ikomba nyumba no me njuki ici ri tarukia no wigite tiragia mundu kwa honesty araga muno no ciathie no nginya kugia kwire ng'ombe ndio gwita na ng'ombe aya digiriri umenye digiri cina mwena uria mwega na me thini wa nyamu iria ciritwo njugi muno digiri ne nyamu iria njugi muno Solomon ugire koguo mundu mugi na orotera digiri on the positive side mundu hard working no na digiri uria cikio no eko negative side ni guthukangia indo ciaku na aiko kwina kirumu igatire ni kiracoki no onaga digiri on the negative side ongiona ikire indo ciaku kabisa butterfly ri ni gukuringana butterfly no one butterfly kihuruta icon na the process of transformation no one no eko ame on a negative side
tondũ nĩ rũgamĩrĩra transformation na nĩ rũgamĩrĩra nginya freedom no na negative side no ũkorwo kenda gũthũkia maũndũ maku. Ngi nĩ okay barothi ngi nĩ ndai mũno njũru mũno nĩ waste na gũthũkangia. Ngi nĩ kĩndũ kĩũru mũno ngi maũndũ mangĩagĩra atĩa na indo iria mbuthu ngoma yake ndakũrehe nginya mĩrimũ kũu gwaku ndũrege na ngi icio no one Ngai agĩka na Ngai akĩonekana eka maũndũ mega na maũndũ manene na ndĩkie na spider. That's witchcraft na demonic traps. Witchcraft and demonic kwaja ũngĩona spider web ndarore mbea rũu nĩ rũru mũno kona nĩ hena ũndũ ũbangĩirwo kĩoho. Yes barothi. Alright kona na hĩndĩ wengĩ nĩ Joshua nĩ ta ngiri ĩmwe ingeje gũcokia barothi nĩtũkahera section ya ciũria. Yes tondũ mũngĩtua kũria ici ati Reverend explain dinosaur. That's a demonic stronghold. Aiko hena ũndũ wa gĩtene kwanyu ũtũrĩtio mũnyitĩte no rũte na dinosaur no menye nyamũ cia tene ciekire cianĩrĩte ira ciathirithirĩte the stronghold gĩa tene kwanyu nĩ wona dinosaur kĩũndũ gĩa kwanyu gĩa tene past actually kwanyu kwa generational curses kana kĩũndũ kĩmuga thutha kĩa ũndũire no one dinosaur. Nĩ kĩũndũ gĩa tene kĩragerio kuma thutha nĩ dinosaur. Alright. Dinoho nĩ roho tũrũ dinoho. Again dinoho by the corner number 1 there is a demonic trap, then number 2 nĩ roho wa stagnation na kũndĩrithia maũndũ maku. Kim nĩ ũndũ mwe mũndũ wothe kwanja mũndũ wothe wa kwĩgarũra maũndũ make rĩ na nĩ kĩgarũranagia mũndũ wothe na tũmawara rĩ no ĩmenyere mũno kĩmbu na toro ũguo kĩrathi kahora nĩ ndirĩ but still kĩmbu no kĩonania hena mũndũ rakũkungia kĩrĩa nĩ arehanania na etuo na tiguo no cenjie ũrĩa cenjagia. Wow. Gwĩre leo we endi mwe hai thuraku nĩ roho wa moruo kanja ũndũ ũcio mũno nĩ roho wa moruo mũthwa na thigiri nĩ ũndũ ũmwe muthwa muthwa na thigiri ti ũndũ ũmwe muthwa na menene kuma na thĩ ũrĩa kuma na thĩ muthwa ũngĩkĩhitha na thĩ actually andũ arĩa matora kĩroto iroto mũno makĩoĩ nĩ ndĩra thĩ muthwa ũngĩkĩrĩa kĩndũ na thĩ na ndũramenya nĩ mũrĩe ũkona kĩndũ kĩagwa ũkona kĩndũ kĩagwa nĩ andũ arĩa mehithagĩra hena roho ũkũhithĩra ũthũkangi na ndũraũmenya nĩ thigiri nĩ ũkuona thigiri ũragĩciona ciharĩ ciũmbĩrĩ haha nĩ ũgũciona igĩthũkia no muthwa nĩ tofauti. Nĩ andũ arĩa nĩ roho renda gũkũhithania na kũu nĩgetha ũthũkie maũndũ maku ũriaraicage. Wow. Francis Dinoza nĩ ndatarĩria nyuma hau ũguo nderi nĩ njega mũno by the way mũndũ wothe wena kĩoneki nĩonaga nderi mũno vision nĩonaga nderi mũno mũndũ ũrathiĩ hanene nĩonaga nderi ti njũru kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ hũngũ tondũ ũngĩona hũngũ kwanjia gĩũka nĩ roho wa kwĩita so kĩtũtĩkĩrie Ngai na tũhoe na tondũ mwathani atwendete gũtira makani kĩro tukĩrĩ ũrataga kana nĩ kĩaguya kana gĩa kũmakania ũrotaga gũtigetha ũthire no nĩgetha Ngai akwĩre ũndũ nĩgetha ũndũ ũcio ũhoerwo na Ngai oneke ndeke maũndũ mega kĩtũtĩkĩrie mwathani tũhoe. Mwathani watũra nginya tene tene nĩ gatandũ wa ndoya mũthamaki nĩ ũmendete nĩ ũmeciragia nĩ matũthikĩrĩria nĩ matũrora nĩ tũtarĩria maũndũ maigana ona mwathani tũramenya andũ nĩ megũteithĩka mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia maũndũ mao nĩ macenjia tũrega mũthamaki na maroho marĩa mothe moru marĩa mahinyagĩrĩria tũrega mũthamaki nĩ rũto ciothe ciramũhaga arĩa marohagwo nyũmba ciao arĩa marohagwo mũthamaki cioneki-inĩ ciao arĩa marohagwo hiko-inĩ ciao mwathani twamatigithũka na maũndũ macio mothe twaria rũirigo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwathani iroto ciothe cia kũiya mbeca ciao iroto ciothe cia kũdivert destinies of God iroto ciothe cia kũiya mũthamaki Jehova ona mĩbango yao twandikaya nĩ twacikaja kũrĩ gũthe marekeretwo maxia ngoma kũrĩ gũthe marohetwo mĩtũrĩre wa mũthamaki nĩ twarega na maũndũ macio mothe twakania mwaki waku twatangatha ũhotani waku ndari ũkori waku thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ angĩ mũthamaki manarotana nĩkĩo mũthamaki matathiaga na mbere angĩ mũthamaki manarotana nĩkĩo matũĩte mahinyĩrĩrĩkĩire ĩndĩ mũthamaki ndatangatha kuma ũmũthĩ iroto ciothe cia ngoma na cirega ciothe mũthamaki we ũmarĩirie nĩgetha igakinyanĩra twatangatha nĩ gũkinyanĩra twacihingũririe kuma ũmũthĩ arĩ mũthamaki marotire nĩkĩo mena mĩrimũ tũingata mĩrimũ ĩyo yothe twatangatha hinya waku twatangatha wega waku twatangatha ũhotani waku na hinya waku aya marathime aya mahotani nĩ mambaye mũthamaki rũgama na wĩkĩrĩro-inĩ ciothe nĩ ndaria ũhotani waku na magania maku na haya gũtirĩ hĩndĩ makahotwo tondũ wĩ hamwe nao thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen amen andũ marĩkia matanoria ndundu
no me tugwetagite ndu tukeragia aru tugwetagite matogoro ha matikurigana kile. Wow, thank you so much. Ni hinde ya kuruta sadaka offering yaku koguo gwikiria namba hau nigetha ukiruta offering njo githomo kiu kiuma kiega ikiria winuka na note rikoguo gahoka no anyito kaundu ga guteithia andu akara ero twi sawa na orange no mu makirathi andu akara orange wala message yikerio kirine yako anyway haya namba ya Reverend House Kirinile 0726 511 792 niyo kuhudhira gutuma offering yaku 0726 511 792 jokera rege 0726 511 792 no hudhire na beo gutuma offering yaku na docio ni gukorwo uri mwega. Yes, koguo wina hauru na umehudhire na orocio korwo uri mwega. Nakaribisha mundu witwo Alfred Kenya benguririkanie uthie haria kana kule kwa YouTube ucarie Kenya Movies Channel niturakurehire thenema cia Gikuyu na riku uguo ungiingira Kenya Movies Channel nijo ni ukuhota kuona thenema ciku cia Gikuyu wada huhu na gacaru niyo maroiga ku ni tondu turigetwo kurehera thenema cia Gikuyu na ni undu uhoro ucio andu ato identify magiota gwika thenema icio na njira njega muno makiria ni mundu gwitwo wada huhu na gacaru koguo riu niyo mari ku ni ukumakora ku kuingira kule kwa Kenya Movies Channel na ni ugukora producer maybe no makiria link ya Kenya Movies Channel nigetha mundu ahote kurumirira. Yes, ingire kwa subscribe na nijone ta wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera radrodia kuguthaguthira murango muthenya ni muthenya uriku Women's Day ta wicirie wikarite handu hahoreru muthenya ni muthenya uriku Women's Day ayo erekirwo muthenya wa ira so orocio korore mwega ugigira ku YouTube kwina twina YouTube channel tari maundu macio twakava haha ni twari uhoro wa colors ni twari uhoro wa nyoni na ni twari uhoro wa nyamu kogu ni tugucoka tucirenge cie kando nigetha urenda kuigua uhoro wa nyoni tumwikirire kando urenda kuigua uhoro wa kara acigwe kando na uhoro wa nyamu acigwe kando nikio twina Farodhi YouTube Shorts koguo Farodhi YouTube Shorts hau ni undu wondu ucio na koguo ungiingira kwetukira link iyo waikirio hau no igutware Farodhi YouTube Shorts toroguo nigetha uhote u subscribe na urumirire ni joni ugukora maundu maingi meko orocio ukorwo uri mwega nikukwirite horo wigie kahua ga K2U Africa Instant Coffee dikana guthira gathirite kana niki ni ngorona ko ha metha iguru na koguo kahua kau ni gatigarite na ikono wende kahua kau ni kahua wa mbere kahua kega muno makiria kuri andu makahuthirite nguri ni gathondeka mahindi ndakwa ni gathambagia thakame ni keheragia toxins mwiri-ini ona gakuheaga toro mwega na toro uguo ni gathondeka ngothi yaku ikanyeroka wega kahua kau gatire na goro karedio bei bacirira muno makiria namba ya thimu ni 0722 687519 0722687519 ugienda kuoda packet ye mwire tuona nayo haha either sachets 20 na radio shiringi 2500 kwa hoka unikega na andu akuru aya maika ngiti tungatuku nikega muno makiria 0722687519 orocio okorwo uri mwega. Good. Rugo shira na karibishe mundu wetu Alfred, karibu sana. Asante sana. Salama? Yes kabisa. Good to see you. Good to see you too. Yes. Yes, you guys are looking very good. Thank you. I'm praying that day, one day I'll come in a suit. Na huwa anadunga suti. Ulimuona picha nyingine na suti. Unajua amezoea jeans. Watu wamezoea. By the way hata mimi nimezoea na kuona jeans. Ukiona picha yake, uko na picha yote hapo na suti?
Ngoja to surprise at least. Akuja na suti. Nikuja na suti. That's good. So karibu sana. Asante sana. Any good news from the city? Unajua mvua ikishanyesha bas. Hiyo kwanza ndio good news. Imagine. By the way. Last time they were smart to mvua. Sasa unasema mvua ulikompea sana. Hiyo kwa roho yangu tu hiyo ndo naomba sasa. Unajua sisi tumekuwa tukihurumia hadi wanyama. Wanyama wamekufa sana. Unaenda unapata giraffe imeanguka. Unaenda unapata zebra imeanguka, imekufa. Njaa, maji hakuna. In Turkana, mpaka ile maji tumechimba alikuwa na mpango ya kuchimba izita kanao yes, niweke tu kabese hapo nje. Kabese hapo aziweke maji. Yes. Hakuna kitu ya kukula, hakuna maji. Do you know in Turkana 10,000 crocodiles, 10,000 in a lake, all dead. Yani ni huruma. Kwa hivyo tumefurahia mvua kunyesha. And we are so happy sababu ni baadhi ya maombi tumekuwa tukiomba sana. Yes. Na kwa hivyo Monday ni kupanda miti. Monday tuko kazi. Maji imeingia chini sasa. Yaani tumeweka tawa, maji ikanyesha. Na gambut tunavaa. Baadhi tuingia na gambut. Huko lazima tutatembea sana. Wow. Anyway, so karibu sana, salimia watazamaji. Habari zenu. It's good to be here to see you, to speak to you and continue encouraging you. And I'm glad that I'm in this office where I'm sitting next to the pastor. Yes. Wow. Na producer nafikiri sijui mbona leo sina ile gazeti. Nafikiri mwenye upanga hii meza siku ya leo ametufeli kabisa. Maana hakuleta vitu. Hata zile nilikuja nazo mimi tu nilileta. Hizo hapa ni mimi nijibebea. Ulikuja nazo. Leo hayuko kazi. Aliona hakuna stima. Maybe a comeditor. Unajua sasa watoto wanaenda comeditor. Maybe. Alfred nafikiri ni wewe uje kunywa hii kahawa. Si ni kununulia hii. Beautiful. Allah. Yes. Thank you. Hiyo ni mimi nimekununulia. Thank you so much, my brother. Thank you. Najua hata wewe ni mtu wanapenda kupeana sana. Asante. So unajua watu wenye wanapenda kupeana hawapeangu. Sijui what happens. Ni kama watu wenye wanapenda kulipa madeni hawalipangwi. So hiyo kahawa ni nzuri sana. Thank you. Inatengeneza bones. Thank you. Strengthen bones. Okay. Inatoa toxins kwa mwili. Ina kupea usingizi, especially mtu kama wewe juu unafanya kazi sana. Inakuongezea ka usingizi, at least unasikia vizuri, kupumzika, unasikia ukiwa relaxed. That's nice. Yeah. Wow. So nafikiri hiyo inaweza kuwa baraka kwako na familia. Asante sana. Yes. Thank you so much. So tuingie kwanza kidogo. Na nafikiri city inaendelea ikitake shape. And ni vizuri watu wajue umuhimu wa hii city. Unajua hii gazeti nataka kukaa nikiwaonyesha sana. Nafikiri producer you can zoom here. Nafikiri unaweza zoom. Hii ni gazeti ya last week ya Business Daily. Ni gazeti ya last week ya Business Daily. Na nitawasomea lakini kwanza zoom. Digital transformation dream takes shape with Konza Tech Varsity near completion. Nafikiri wameipata vizuri, wameiona vizuri. Yes. Kwa hivyo kama wameweza kuiona vizuri hapo. Good. Sasa we are talking of Konza International Techno City. Hii ni university. Hii umeona hapa ni university inajengwa pale Konza. Na unajua in most cases watu wenye wako karibu na university wanajua zile biashara hufunguka wakati university imejengwa mahali. Hii university inaitwa Kenya Advanced Institute of Science and Technology, KAIST. The Kenya Advanced Institute of Science and Technology, KAIST, is a smart university that will provide master's and doctorate level training in mechanical, electrical and ICT engineering. It will also produce graduates of science, technology and innovation as part of the government interventions to drive the digital transformation. Sasa cha muhimu ni hapa, the university whose construction started last year. Unajua ni vizuri nisome gazeti, maana mimi nikikwambia ilianza last year utani doubt. That's why nakusomea gazeti. Na ukitaka nikutumie hii gazeti ujisomee, nisikuwe naongezea maneno yangu, utajisomea. At the university whose construction started last year
it tipped to not only improve digital skills but also attract foreign investors to establish tech industries in Kenya, hence creating job. Yani hii university inakuja kufungua njia, milango ya investors hadi wa nje kukuja kuwekeza na industries hapa Kenya, na sio hapa Kenya, pale Konza. So therefore, the reason as to why na insist watu wajue kuhusu hii university, hebu jiulize kwa nini kati ya Konza, kwa nini university ndio inapewa kipaumbele? Because normally university ikiingia itafungua milango kila mahali. Most of the people wenye watakaribia hata hapa nje ya Konza watakuwa interested na university. Not any other thing yenye iko ndani university kwanza. Maana tunaleta brains hapa. Kwa hivyo tunaleta biashara, tunaleta watu wenye watafanya investors wakuje. Umesikia gazeti imesema hii university itafanya investors wakuje. Why? Hii university ina focus na technology. So that means there's a lot of things kutakuwa na innovation ya vitu mingi. Nikisema innovation, unakumbuka kuna manufacturing. Walisema simu zitakuwa manufactured by July na zitaanza hapa Konza. So hii university inaongea kuhusu technology. Nataka uone hawa wanafunzi wa university ya technology. Kazi yao kubwa ni kuinnovate. Innovation godhudora idojero. So that means why mbona university ama mwandishi wa hii gazeti ana relate hii university na innovation na investors wanje? Because you know most of the investors wanje, ukiangalia mahali kama China, wao wanajua kuinnovate vitu. Sisi huwa tunanunua vitu kutoka China wakitengenezea huko. So I want you to see Kenya before 2030. Tutakuwa tuna innovate vitu zetu. Tutakuwa na uwezo wa kuunda vitu kama hizi tablets na iPads. Sasa badala ya kuendea nje, tunajitengenezea sisi wenyewe. So hii university umuhimu wake ni huo. And that's why ina attract investors wa nje. Sababu wataona umuhimu sasa wa kuja Kenya. Ndio vitu kama hizi wakitengeneza zinakuwa sasa umuhimu na kuleta pesa kwa nchi yetu. So therefore, wewe unanunua kitu iko karibu na Konza City, umeona ni hasara ama ni faida? That means as we are 2 minutes away from this city, we are 800 meters from Mombasa Road, tunakuuzia 1 million for now, cash 1 million, installment 1,050,000. Can you tell me hii university ikiisha, umesikia wamesema inafunguliwa very soon? Ilishaanza, sisi tuliona ikianza na Alfred tuliingia huko ndani. So ikiisha, the prices za watu wenye wako karibu na Konza City and the value ya wale hata wako nje ya city ina change automatically. And that's why nakwambia this is the right time to invest. Otherwise if you don't do it now, itafika mahali na utajilaumu. Why? Because wale watu walikataa kununua Nairobi wakati ilikuwa inagawa. Saa hizi they complain daily. But even as you complain, ni urudi kwa mfuko ununue kitu bei iko juu. Na nitasema hivyo because mchungaji najua, especially wachungaji wanapataka hiyo challenge because unajua kanisa huwezi jenga kila mahali. Lakini kupata hizi plots za kujenga kanisa, yes, unajua sio mchezo. Lakini kuna wakati zilikuwa bei iko chini. Yes. And some of those big churches, yes, za kitambo zilinunua shamba kubwa sana. So unapata wako na hii kazi mingi sana. Waliona, I'm telling you, even this Konza huko tunauza, kuna makanisa imenunua shamba huko. Shamba kubwa sana. Unaona hiyo haiguzwi. Kuna kanisa ilifanya hesabu, ilisikia hii ni Konza City. Bas. Sasa hebu niulize, kwa hii city na kumetengwa space kubwa labda nje ya watu wenye wamenunua ya kanisa, utapata kuna cathedrals kubwa sana zitakuwa karibu na city. Maybe targeting hawa watu wenye watakuja kujenga hapa nje. So kuna mtu aliona na akaenda akanunua. Juu alijua in future this will be a very nice place. Therefore, mtu mwenye ananunua Konza saa hizi, kabla ufanye hesabu, I think just get briefed. Pata hii information kwanza. Ndio ukienda kununua usinunue kama any other plot unanunua mahali pengine. Usinunue kama wale watu wanunua nanunua tu ya speculation. Wapi? Follow about that university, maana inajengwa usiku na mchana. Wakati itaisha, ndio unaweza ulisema ni speculation na ni muhimu pia, maana kama ulinunua ikiwa ya speculation itakusaidia, maana utapata unauza milioni 10, even 10 million plus, ndio itakusaidia, lakini cha muhimu haitakuwa kuuza.
because that value will tell you if you build something here, especially an apartment ama hostels, wale wanafunzi watakuhitaji. Na unakumbuka pale kwa gate ya Konza City kuna ile inaitwa one stop shop. I mean, a lot of things are coming up. Imagine we are 2 minutes away. You are the immediate beneficiary. Unangoja nini? What are you waiting for? Maji tumepeleka kwa site, unaweza anza hata kujenga saa hizi. What else do you want? Ni hayo tu. Yeah, that's true. Unajua hata juzi I happened to drop a friend. Sijui kama wewe uko aware about unajua hapo Allsops kuna pale panaitwa Naivas. Unapajua? Allsops? Yeah. Yes. Hiyo Naivas iko hapo. Usijui kama ushaingia hapo ndani tu. Wacha pande ya Naivas hapo ndani kama tu hata 300 meters ndani. Hapana. Unajua hiyo ni kama estate ya youth. Youth from KCA University. Youth over 3 million. Kwa sababu kutoka kwa KCA utalii wamejaa hapo. Niliingia kudrop mtu nikashangaa. So many people, so many young people. And then again maybe on the same note ningetaka pastor kwa prayer point zako uweke wa youth wetu kwa maombi kwa sababu unaona the things that are happening in Kenya, the devil is really under attack. And if the youth are attacked as the next generation, they are dying mysteriously na nini, unaona tu hizi vitu si vitu nzuri. Sure. So please, if you're praying, just pray for the youth of this nation, do at least tukue na a prosperous nation kuendelea mbele. Sure. If they are affected now, then the country is also affected sana. But this is now nikidrop mtu hapo ndio niliona sasa the next Konza itakuwa inakaaje outside. Sure. So I'm sure you unajua hapo. Yeah. Unaona tu hapo opposite kwetu hapo kwa hiyo police station. Siku moja tu drive tu hapo kuna njia unaweza geuka. Amazing. So wanafunzi ukisikia mahali kuna wanafunzi ama wanafunzi wanakuja, invest because they make a difference. All kind of businesses are there. Do you know, I have realized watu wakina Savo na hizi hostels zingine ziko hapa ukiingia just outering hapo zinaitwa kwetu. Yes, kwetu. Buka na watu kama hao chini waulize umuhimu wa kujenga vitu kama hizo. They know the benefit. Ndio hapo ndani hapo kwetu ndio utawapata Konza. Imagine utawapata hapo nje ya Konza wakijenga wakingojea wanafunzi waingie. Lakini kuna mwingine bado anangoja, mimi nataka hiyo Konza imalize ifunguliwe ndio. Basi tayarisha milioni zako 20. Ngojea ilaunchi. So there's a lot of opportunities hapa nje ya Konza City. So hii shamba yetu inaitwa Sinai Gardens, it's 2 minutes away. Tunauza 1 million cash, 1,050,000 installment, deposit 200k, the rest tulipe in 6 months. It's title deed inclusive. Title ziko tayari ni transfer peke yake. Na I mean tumefence, tumeweka beacons na beacons kwanza ziko na title number. Ukitaka kujua title zimetoka, beacons tumeandika title number. So ni transfer peke yake, tumeweka barabara. I mean everything is ready. So if you are willing, saa hii nafikiri tumebakisha around 26 or 25 plots. Yes. Right now. Zilikuwa 84. Hebu jiulize hawa wengine wenye wamenunua waliona nini? Au watu wamenunua waliona nini? Jiulize hiyo swali before you buy. So that ukijiuliza utajua umuhimu wa kununua hapo. Naambia kuna mtu alinunua Pinnacle plots 8. Kaekelea milioni 8 pap. Aliona nini? Hiyo hauoni. So do your study. Ukitaka nikutumie hizo picha za Konza City mahali imefika saa hizi, nikutumie hii gazeti pia ujisomee because kuna part mingi sana sijasoma. By the way, hii story iko hapa ni kubwa sana. Just read it. Soma ikiwa yote uelewe what kind of the project is happening there. The development of the ultra modern smart varsity is a part of the Kenya National Digital Master Plan 2022 to 2032. Hii si kitu ya mchezo. Just have a look at it. Isome, pitia Facebook, jua mengi kuhusu Konza Technopolis. I mean, tunasema ni vizuri kukuwa na knowledge. Sababu itakusaidia. Sawa. So thank you so much. God bless you. Kuja inbox tukutumie map
Namba zetu ni 0798008008, 0798008008 or 0706 00 2338, 0706 002338. Hiyo ni ya Alfred. Kuja inbox tukurushie map. Kuna watu wawili wamelipa saa hii asubuhi. We have anaitwa Sylvia and Catherine. Asanteni sana na atumia nimeyokereirie muno. Acio ne igithia aito ero rucine roro Sylvia na Catherine. God bless you so much. Na hari ungi wahurira kuma Australia. Wa Australia na atatumana Saturday. By the way tunapeleka watu site visit on Saturday, so you can come tukupeleke ama utume mtu wako tutampeleka on Saturday. Yes. Kwa hivyo huyo wa Australia, lakini yeye ni mwanaume alijua kupitia bibi yake. Bibi yake ndiye huwa anatufuata. So akasema acha pia aekeze. So wale mabibi pia mna watch, ambieni mabwana zenu pia kuna hii project na isiwapite. Otherwise mtakuwa mnauliza mbona ulipitwa na kwanza, na walikuwa tu wanaongea ukisikiza. So fanyeni hesabu. So thank you so much and God bless you. Asante sana. Reverend, tufungie na baraka. Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Wewe Baba ni mwaminifu. Wewe Baba ni kimbilio letu. Wewe Baba ni tegemeo, ni ngome imara. Father, wenye haki wanapokimbia kwako kwa hili jina wako salama. Baba, tutangaza hawa watu, tufungulisha Baba biashara zao. Tutangaza Mungu maono yao yanatimia. Kuna watu ambao wanatamani kwamba wanataka kununua Baba Mungu mpaka haya mashamba. We declare divine ideas, we declare connections now. Tumetangaza Bwana zidi kuwapanua. Unawapigania vita vyote. Shetani hana nguvu kwao, hata waweza hawatazuiliwa. Father, tupeana mpaka watoto wetu mikononi mwako. Tunajua kwamba kuna maroho mabaya yanayofuata, wengine wameingizwa kwenye vikundi mbaya. Tu declare watoto wetu wamefunguliwa, wamekombolewa, nguvu zako zinaonekana. Tunaamini kwamba utazidi kupanua watu mpaka kifedha na maono yatimie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 So thank you so much. God bless you. Asante sana.